mundu wothe utarutaga wira tutikamugeithie ri ndwambe urie pastor waku bishop waku ni urutaga wira okorwo ndarutaga wira nduthi ngai aragikwira ndukamugeithie we urathi kumugeithia niki ati ni full time yao ngai ucio agarara watho ucio wa ngai kuruta wira niki ati ni pastor aikarage ni murawi arawi mathirire kai Jesu yatukire mukora atia ni tangi kimwenda hakwi nani akiri mwitu wa gwitia bia yuri utari akiri muguruki muici he undu gwathire ngai yake akomenya ngoro ya mundu ringi niguo tondu ungiurio ngoro ya mundu ni kisa Simon ungiuga ne no ehuraga ha niguo no yo ti ngoro ya mundu iyo ni nyama ya ngoro niguo no thini wa andu aingi meciririe moke kwi Jesu marehe mathina mao niguo not kuhonoka twitikinia uko muthuri tondu kugia muthuri kana kugia mutumia ni augite thini wa Korintho wa mbere 17 mundu ahike ni tondu wa kuhia hia ni mwiri no korwo ndurahia hia ni mwiri wetungatira ngai na mathina ndwari maruo kwaga thuri mageciria kwa Jesu ni kuheanagwo maundu mau mugutiheanagwo gutiheanagwo kindu ta kiu tige kuraga andu ngoro ya akirima no ndo ngoro ya mundu Rui imagine ngoro ya mundu ni kiwe nyamu hingagiriria ngai nja akauga ni kugutha uthore kuigua no imagine ngai hauja just imagine Yes, kworotia eroreri aitu. Twi guku muthenya wa muthi twina ambassador of Christ. Ambassador Kim. Yes sir. Hey ambassador. Hey, ugitwa konda ni udeaga. Tikwenda. Ni mihango. Dihanga. Ni wira. Mihango ndikorogo na ithui. Ati ndohangaga. Ni dihangaga. Shaitani no muhangi. Ndige mutukia ni. Ona guganda ora mahangaga ni shaitani kana. Ni kwerigo. Kana ni kuhuthira kiugo kiria gitagirire. Thini wa uthamaki witu ri ni turi language. Okay. Na ungimisi hanini language ya gwitu gwikara gota mundu wa nduire. Riu ni ndihanga ndutaga wira. Tondu wira wa baba ni muingi ni aruti gutari. Ndirakihanga niki? Ndungihanga. Ndanyita hau. So nigwenda ugeithie eroreri muthenya wa muthi na nigetha kuma hau ukinjire atiriri when I was away yes ni ndamugeithia inyuothe na ndoka gukwa Simon K tondu ndimwendete muno na ndamugeithia na wendo wa mwathani witu Jesu Kristo na ni ndimuihurie na roho mutheru ni njitikitie mwathani na no ndirahunjia uhoro uria wa ma itekutukania na maundu maria matumaga andu more tondu Kristo mwene guo ni aracoka na ni tondu wondu ucio ni ndaoka na nigetha twaranire na inyu kuhoka na inyu mukoretwo muriega muriagima inyuothe mukorwo mukinumirira ona inyuothe murumagira station ino ya Simon K ona inyuothe munumagira thini wa Ambassador Kim YouTube mwathani witu murathime ona inyuothe musapotaga uria wothe njikaga Jesu Kristo aromutuga. Amen. Thank you muno ambassador. Na ni ndakunyita ugeni. Ni njui guku by the way ni uri gikundi kinene muno kia andu aria makurumagirira. Na aria maiguaga urutani waku na makawenda muno. Na ringi riria wathi uguo waikara ri kimenya kwi ngoro cikoragwo cihutite. Cikiuragia ni nginya hindi ni kwacoka. Na ni ndimendete niguo na nigenete muno ntondu wao no thamaki wa baba tondu yakwiku ni muguraniri na yakwi kuguranirio tondu Kristo riria ari we muoyo witu akonithanio ri niguo tukonithanio hamwe nake. Very true. Asante sana. Amen. Thank you muno. Na hindi riria ndirikarite uguo thiri ni ndugite he kiuria ki ndiriuria ambassador Kim na nigetha ari njokeria ndigage tondu tuthikagiriria maundu maingi muno na unjiraga ni kuri maurutani ma daimono na maurutani mahitanu Jesu okire ni undu wake ambassador. Jesu okite tugie na muoyo wa gutura kana muoyo wa Ngai mwenyewe witagwo Zoe na Kigiriki. Gitumi kiria giatumire Jesu okere hindo igire mundu obone Ngai atageire niguo na ugika study utekwenda kuheneka tondu ndingi ni kuigua maigua ndeto cia Ngai makoerera iguru matinda kugia ihinda ria kwinogia guthoma niguo ku understand niguo na kumenya na Jesu okite ni tondu wa mundu nigetha mundu ri egire na muoyo niguo
tondu mundu okire na muoyo wa mundu niguo mundu ndokire na muoyo wa Ngai niguo na hindi ya Ngai augire reke tumbe mundu uhiana ta ithuĩ ri hindi ya Ngai athire gwikira mundu mwĩrĩ-inĩ ri mundu ndatwikire kĩrĩa Ngai endaga tondu Ngai endaga mundu atwike ki a spiritual being a spiritual being turutage wira in spirit kana aca akorwo wi na roho no wi mwĩrĩ-inĩ ona thaa ici tiguo kuhana tiguo kwari Jesu no warehire uhoro ucio oka Ngai riu tondu Ngai ne endira ombire mundu ri immediately na mundu atwika a living thing atwika a human being atwika a creature with a soul a living soul Ngai hau no harabangire uri kuria kuiga mundu tondu Ngai abangite mundu na akamurathima oke guku thi na dominate no mundu tigwikire Ngai amuigire mugunda-ini wa Edeni niguo riu koguo mundu hari igitwo ri agitwika kindu Ngai arenda kumenya tondu mundu ni ahithire ngoro yake na akihingira Ngai niguo na Ngai akenja guceragira mundu no mundu ni agwire na ndagwire ni tondu wa kindu kingi agwire tondu ari na muoyo wa mundu riu Ngai ri ungithoma Genesis 1 nginya 6 ri Ngai ni aturage ndakuingiria roho wake thini wa mundu no gutiahotekikire okinyagia rira Jesu okire na akirora agikara na mundu na ikara na mundu ungithoma thini wa Deuteronomy kindu 8 kana 8 yugaga nake Ngai ni ageririe ciana cia Israeli weru-ini matuku miaka 40 na gitumi kiria giatumite agererie ciana cia Israeli miaka 40 ri Ngai ni augaga gitumi kiu niki niguo augaga nigetha amenye ngoro ciao koguo ni kuonania atiriri he undu gwathire Ngai yake akumenya ngoro ya mundu ringi niguo tondu ungiurio ngoro ya mundu ni kisa Simon ungiuga ni no ihuraga ha niguo no yo ti ngoro ya mundu iyo ni nyama ya ngoro niguo na nyama iyo ya ngoro ri is a muscle that constructs ibaga ikiibukaga niguo nigetha ihure is a muscle na mundu angiuma mwiri-ini ona kana ungithi ha bushiri kana uthi bushiri no uri nyama ya ngoro koguo ng'ombe yo ndiriho no ngoro i hau niguo koguo ngoro ri ti nyama it is beyond that tondu kiria kiuma ngoro-ini yo ni muoyo ni muoyo na ni uthire na nikio mundu akua ri tutihota kunyita muoyo ucio ringi no ngithie kwa postmortem ngoro ikoragwo hau no ndirahura niguo thakame ni matire mai maria makorwo mwiri ni matiregire kuruta gutwekia thakame yani that mundu ena ngoro no he kindu kiumire kiu githiaga ri nikio mundu na andu matire mamenya uguo na gutire mundu ungihota Simon guthomera mundu no ya Ngai akurutire niguo no ndagitari ni mathomaga no matithomaga mundu no matithomaga no na Ngai nowe no Ngai ugikora mundu no ona ndagitari mathomete uguo mathomaga mwiri wa mundu na ciiga cia mundu nikio kwi mundu ndagitari ungithie ukore ni thibitari ngima ni level 5 ni level 4 niguo kuringana na uria cigweta niguo na Simon uthio ukituragwo ni maitho kana ugituragwo ni matu niguo na mumero na maitho ukore ndagitari wanda niguo kana wa githuri akwirire guthondeka na nima tondu wa kindu kimwe we athomeire kindu kimwe we athomeire githuri uthie ucoke ukore wina thina wa githuri no uthie ukore ndagitari wa ngoro akwire we nduri na thina wa ngoro etera ndagitari wa githuri tondu mathomagira parti cia mwiri wa mundu ti mundu mathomagira no ngikora wa ngoro ndangiguthondeka mutwe nake wa mutwe ndangiguthondeka mahindi nake wa mahindi ndangiguthondeka thakame nake wa thakame ndangiguthondeka maundu ma cells andu aya ni matiganite ndangiguthondeka higo riu mwiri wa mundu umbitwo na kindu gitagwo organs parts of the body niguo na ni uri internal organs na internal organs ni ini indo icio cia na thiini higo mara no ni mwiri wa mundu niguo no mundu ni kuikaraga koguo tukiuga ati ni tuona Simon ndangioneka no tuone mwiri wa Simon niguo tondu mundu ungiona mundu Ngai nowe muwi na Ngai ni arutire wira munene muno guka gwetha mundu hari okire gwethera mundu ri akorire mundu heindo atari na nicio atumire promise roho mutheru nigetha roho mutheru atukinyirie indo icio tondu mundu atwikaga complete ni kwamukira roho mutheru ukahota roho wa mundu na roho wa Ngai ni cianyitana niguo na nikio ungithoma thiini ibuku ria
Akorintho rauga mundu ukometa na mumaraya ri na mwire wake ri matukite umwe na mumaraya ucio niguo na kĩoro kunyitanĩte na Kristo ri na roho wake ri matukite umwe na roho wa Mwathani. Koguo mundu ni ari roho wake no roho ucio imagine Simon ni powerful enough na gutiri kindu kiuru thiini wa thino ta mundu utari Ngai niguo na gutiri kindu kiuru thiini wa thino ta mundu wi moko-ini ma shaitani na gutiri kindu kiega ta thiini wa thino ta muhonoki kiuru ta mundu thiini wa thino ta muhonoki uga ni oi Ngai no ndari amumenya niguo ni hinga ndoi na nikio kwi different ya kuhonoka na gwitikia Ngai. Kuhonoka niki na gwitikia Ngai niki gwitikia ni gwitikia uguo Ngai augite niguo na ni urarutithia ciugo icio wira na ni cina muoyo thiini waku. Kuhonoka ri ni kugia na ni kuingira murango nigetha hote kurutira roho waku wira tondu uhonokio ni icembe tondu Biblia uga work out your salvation. Uguo utanahonoka no wabiro kwamba gwitikia iwamba gwitikia okay na uria witikagia ri twitikagia Ngai ekuo witikagia ni ariukirie Jesu okay kuma kuria makwite ugucio niguo njira iria huthu muno Ngai aheanite ati mundu wothe woka kuri we ambe etiki ati Ngai ni ariukirie Jesu kuma kuria makwite twitikie we muroge no thini wa andu aingi meciririe moke kwi Jesu marehe mathina mao niguo not kuhonoka niguo ni gutengerio ni thu ni gutengerio ni thu na mathina ndwari maruo kwaga thuri magecira kwa Jesu ni kuheanagwo maundu mau mugutiheanagwo gutiheanagwo kindu ta kiu tige kuraga andu ngoro amwe akirima no ni ndireke mahenia niki na ni ndire hande mahenie ni ndiraria horo wa gwitu gutiri uguo okorwo no ndenda guikara guku ri ndugoke gwetha muthuri guku niguo baba vitu ndari muhonoki na maturania na mami nginya ngioneka koguo tikihonoko tukuhea muthuri ona Ngai ndaheanaga kwanja arauga atiriri Simon nui uria twekire ni guteo twathire tugikora kindu andu meciragia ni ndiraria uria gutari no ni ma akorwo gwi kindu giteti andu na gigate bururi witu na ndiraria na uru ndiraria ma ni dini tondu guthi dini ti kuhonoka na guthi dini ti kumenya Ngai either andu aingi me dini mathiite gutungatira mundu uyu umwe no we tukarifeted no teithikaga na uria mwikaga no ti Ngai uteithikaga kana yo gateithika no ni tondu wa kuheneka meciria na ngorori ugetithia no teithikaga no Ngai he njira yake iria aguteithagia wi mbeca uteguthi kanitha tondu ndokite tuthia kanitha okite tugie na muoyo wake okite tugie ngwataniro clean okite tugie na fellowship njiganiriku hari ithui na baba witu okite kwanjiriria another family in this world Ngai ni ari family na nikiona mundu akihunjia maundu ma iguru ti andu othe mangimuigua no ngihunjia maundu ma thi andu no makuigue tondu nimo moyo niguo no rirorari maundu ma iguru no aga kuiguika tondu Jesu okari akorire andu he kindu matari na nikio ndirenda twariririo muthi na ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu tukiaria ndeto ria tukwaria andu mamenyite na njira yegwete Jesu ni oka guku ri no ngurie ciuri igiri tu ndacokia kiu kia mbere to wega piu agutukia na muoyo na reke njogi cokia na mandiko thiini wa Johana 3:16 mandiko maugaga atiriri kau na ndwatithio thomete sawa tondu uria Ngai endire kindi gia guku thi akiruta mwana wake wa mumwe nigetha mundu wothe ukamwihoka kana amwitikie niguo ndakanae kura immediately gwitu na nikuo kwa baba ungitikia Ngai na njira iria igwete twitikie ni kuhonia tondu ni akuhonetie niguo twitikie ni akuhe muthuri tondu kugia muthuri kana kugia mutumia ni augite thiini wa Korintho wa mbere 17 mundu ahike ni tondu wa kuhea ni mwiri no korwo ndurahea ni mwiri wetungatira Ngai niguo koguo ndurahika nigetha ukenie Ngai ndurahika ukenie thoguo uria uguciarite na urahika ni tondu wa mabataro maku ma mwiri mau no wihingirie umo hau nja kanitha-ini kanyu ikira t-shirt yandikitwo atiriri who want to get married period na wandike hau thi uria Ngai arauga ni urahea ni mwiri tondu mandiko marauga mundu wothe urahea ni mwiri na ni roho wariti uguo wigira na mutumia waku kana muthuri waku ucio horo gathirira hau ti uture kanitha hoyaga muthuri ku ni ku wihingage ni kuguruka tima
Ngai ndũmĩra mũthuri ndũkandũmĩra mũthuri maya Ngai nĩ yarĩtio ikauga we okorwo nĩ ũrahĩa nĩ mwĩrĩ wona kairitu kahĩtũka nĩ ũra handũ ho hĩa etha mũtumia waku period. Okay. Ũragĩcoka gũthiĩ kwĩra Ngai akũhe mũthuri wake na arakwĩra ni gũkũ rĩ ndamwĩta rĩ wĩtĩkio nĩ ndamũingĩria rĩ we nowe gwĩthima. Ũguo Ngai ndatwĩtire atĩ nĩguo tũgĩe na ihiko njega tũgĩe na ũtonga mũnene. Kĩhiko gĩothe gĩkoragwo thĩinĩ wa thĩ nĩ significant ya ũhiki wa Kristo ũrĩa ndĩrauga nĩ wĩ hakuhĩ gũkinya. Ũhiki wa Kristo hakuhĩ gũkinya biũ. Hao na tũtirarĩrĩria no nĩ ũkũnjĩra mwathani nĩ kuoyara kanitha and this is serious and I don't tell you to fear. It's true. Na ũndũ ũcio nĩ mũtwe. In fact kanitha ndũgũikara gũkũ rĩngĩ no tũtigĩthiĩ nĩ tũkũdamage ĩno thĩ. We have to damage iruga-inĩ rĩa Gatũrũme. Ona we mũhonoki na ndũĩ kũrĩa gũthiagwo. Nĩ Nicodemus arĩ mũrutani wa ndini. Nicodemus ũyũ ũgũkora Jesu tukũ amũririe Jesu amũririe atĩrĩrĩ Nicodemus ona we mũrutani wa Yahudi na ndũĩ maũndũ maya ndagĩkwĩra mamwĩre na ndũranyita makĩroho. Ndori ũguo nĩ ndwarĩ no wega tondũ wa mũndũ ũrĩa tũĩ kũrĩa gũthiagwo. Tũrathiĩ iruga-inĩ rĩa Gatũrũme mĩaka 3.5 iruga-inĩ rĩa Gatũrũme nĩ mwana wa Ngai wa mũthamaki kana Kristo akĩoya akĩhikia kanitha wake. Ũguo ti ũndũ wĩ hanene. Okay. We are in the last hour. It is dangerous. Na wĩtĩkie rĩ thaa ici nĩ Ngai ũreitĩra andũ. Thaa ici twĩna hunjia ngiri na ngiri morie ũmere atĩrĩrĩ twĩre ima ngoro cianyu cihana atĩa. Ti atĩ nĩ gũthera othe aingĩ arĩa matarĩ thĩinĩ wa roho-inĩ ũyũ wa mwathani kuoya kanitha ona mararigwo Sunday yakinya nĩkĩ mangĩtĩkĩra kwaria ma tondũ maũndũ nĩ tondũ wa ũrĩa gũtariĩ. Ngai nĩ atinĩtie rĩu rĩrĩ Ngai nĩ arengete ndaraca ya andũ arĩa matamũĩ nĩ ekĩrĩte mũhaka rĩu na andũ arĩa mamũĩ rĩu nĩ amahete rũthiomi rwao. Tondũ ndanjia kwaria haha kwĩ andũ mangĩanjia kũnjigua na mũndũ ũigwenda kwenda kuma hau no kwĩ mũndũ ũngĩrigwo ndĩrauga atĩa tondũ ti wa gwitũ. Rĩu nĩ hĩndĩ mũndũ araigua Ngai na rũthiomi rũrĩa rwa ma na andũ arĩa marĩ ake nĩ maiguaga mũgambo wake na matingĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mũgambo ona ũrĩkũ wa mũhenania. Matingĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mũgambo ũngĩ tondũ nĩ tuoretwo ruoro twĩna mark twĩna seal tũrĩ acore njoro cia mwathani witũ. Na andũ acio rĩ tokinya makorwo nĩ marathiĩ kanitha Sunday maroho mao they are awake unto the Lord. Na andũ aingĩ nĩ arĩa matigĩte gũthiĩ ndini na matitigĩte nĩ gũthwara ndini nĩ tondũ matiraigua cumbĩ wa Ngai wao. Matiraigua onokorwo nĩ kũrahunjio Bibilia ĩno Saimo ti Ngai ũrahunjio. Mũndũ nĩ araigua atĩrĩrĩ ũyũ ti roho wa gwitũ waria. He maũndũ maingĩ mũno njiguĩte ma ndini ũkiuga na mangĩ ngeyonera na maitho. Nĩ kũrĩ ũndũ mwega umaga thĩinĩ wa ndini. Ngai nĩ arĩtie ũhoro wa ndini na arĩtie ibuku rĩa James akauga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ndini ĩrĩa njega we atuaga nĩ njega maitho-inĩ make. Rĩu Ngai maitho ti maitho-inĩ ma andũ maitho-inĩ ma Ngai. Na akauga atĩrĩrĩ nĩ ndini ĩrĩa ĩroraga atumia a ndigwa na ciana cia ngoriai. Ĩyo rĩ nĩyo ndini ĩrĩa njega maitho-inĩ ma Ngai. Koguo ici ingĩ rĩ angĩkorwo ndini ndĩreka maũndũ macio ti njega maitho-inĩ na ũnyite ti maitho-inĩ ma andũ maitho-inĩ ma Ngai. Koguo Ngai no ũngĩhota kũ-proof ndini ĩno nĩ njega na ndini ĩyo nĩ tũrorithĩrĩrie tuone atĩrĩrĩ nĩ ĩrateithia atumia a ndigwa. Na atumia a ndigwa gũteithio Simon I want to be open and clear because these people they have been lied for long but yet they have the Bible. No ũrĩa bũrũri witũ ũikarĩte kũrĩkara maheni kũrĩ ũguo nduma ya maheni nĩ gĩkwĩrehaga. Shaitani nĩ mũhenania na ũngĩenda kũigua handũ hothe he maheni matiagaga gĩkuũ tondũ shaitani wĩra wake nĩ ũcio nĩ kũiya kũũraga na kũnoha. That's the work of the devil. Koguo no one hote kũmenya shaitani ĩkĩruta wĩra mũciĩ-inĩ waku mũtũrĩre-inĩ waku kanitha-inĩ wanyu ũngĩona andũ nĩ makuire mũno wĩmenyerere tondũ Ngai ti wa gĩkuũ. Ngai nĩ mũheani muoyo. Ngai endaga andũ matũre. No ũngĩona andũ nĩ makua kwanyu mũrathika ũyũ mumĩte na itũũra-inĩ menya he kĩndũ hatarĩ hau. Ngai nĩ eheria he ũgitĩri wora. Ũngĩona bũrũri andũ nĩ moraganire mũno there is a problem. Ti kĩrĩa
ti korogwo kana irumi uri andu mogaga acha uhoro orogire ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie Kristo nĩ tũrĩ orogi witũ waki thĩinĩ wa Galatia nĩguo twandĩkĩirwo ũrogi ũrĩa tũngĩrogwo nĩ gũtigana na ũhoro ũrĩa wa ma tũkarũmĩrĩra ũhoro mwega ũcio nĩ ũrogi gũtigana na ũhoro wa ma tũkarũmĩrĩra ũhoro mwega ũratũhenia atĩrĩrĩ atĩ wanũmĩrĩra Ngai nĩ ũkũgĩa prado ũcio nĩ ũhoro mwega warũmĩrĩra Ngai nĩ ũkũgĩa mũthuri ũcio nĩ ũhoro mwega no kũrũmĩrĩra ũcoke ũkore atĩrĩrĩ gũtinekĩka so that's a false hope nĩ kĩrĩgĩro gĩtarĩ muoyo nĩguo andũ aya marũmĩrĩra kĩrĩgĩro gĩtarĩ muoyo rĩ marakinya mũico kaigua mũndũ nĩ aruma Ngai nĩ atigana na Ngai ũcio ciana ciake nĩcio na Ngai ũrũmĩrĩrwo nĩ baba ti wa ma but the way ũrĩa arũmĩrĩire Ngai ũyũ rĩ ti ũrĩa Ngai aheanĩte tondũ Ngai rĩ nĩ baba ti ta baba nĩ baba na arauga atĩrĩrĩ angĩkorwo nyumĩ na maithe manyu kũu thĩ mamũheaga mĩgate na mwamwĩtia rĩ na akamũhe thamaki mwamwĩtia matimũrehagĩra nyoka rĩ thoguo ũrĩa wĩ igũrũ rĩ koguo nĩ ũrenda ũmenye wĩna thoguo igũrũ githĩ twakirĩrĩrie mũno gũkĩmũhe roho kũrĩ arĩa metagia tondũ kĩrĩa tũrabatara gũkũ nĩ roho wa Ngai tũtarĩ na roho wa Ngai ona mwake kanitha wĩihũrĩte icio mũrerora ũguo thĩ Ngai ndangĩũka kũu tondũ nĩ mwaka that is not his issue ithuĩ atwĩtĩte twakorwo twĩ mahiga marĩ muoyo mahiga marĩ muoyo tũkũreta mahiga marĩ muoyo makwo nyũmba ya gũtũrwo nĩ Ngai nĩguo koguo kũrĩa tũthiaga ndini rĩ problem ti gũkorwo atĩ kwega problem tũtiragwo ma heka ũndũ ngũkwĩra ambassador nĩ ngwenda ũka address ta ndagĩka cigana ũna he tũtanaingĩra topic-inĩ ona nĩ ngwenda tũmĩingĩre na ona tũtanaingĩre ndĩrĩ ona kĩũria maita merĩ kĩũria kĩa mbere ngũkũria atĩrĩrĩ ambassador nĩ ũkũmenya gĩkĩ nĩ gĩa kerĩ kana kĩa mbere gĩkĩ nĩ gĩa kerĩ kĩa mbere ndagũcokeria wega biũ na haya nditana gũcokeria John 10 yugĩte atĩrĩrĩ ndoka nĩgetha mũgĩe muoyo na mũgĩe naguo kũna nĩguo koguo andũ nĩ marĩ muoyo no matirĩ na muoyo kũna tondũ muoyo ũrĩa marĩ naguo nĩ wa andũ nĩ muoyo ũrĩa ũthiraga nĩ muoyo ta wa ng'ombe wĩtagwo zoki nĩ muoyo ta wa mbembe nĩ muoyo ta wa waru no mũndũ nĩ arĩ muoyo ũngĩ agĩaga naguo etĩkĩra kũtĩkia Kristo na njĩra ĩrĩa ĩgwete ti gũthi kanitha Sunday ithuĩ tũtirĩ mĩhaka we are worshippers of God day and night ti mũthenya wa Sunday always thank you so much nĩ ũndũ wa gũcokia ũguo na he mũtumia wanjĩrire atĩrĩrĩ ngĩrigwo ũrĩa ngũmũcokeria atĩ nĩ kũringana na kũrĩa araikara no akanjĩra we nĩ atigagĩra mũno tondũ kũu rĩngĩ ona ũkĩhũra biacara rĩ ndũngĩhota rĩngĩ open up na andũ yani nĩ ũndũ ũrehitha mũno tondũ kwenda gũthũkio gũthũkio nĩ ndakiuga gũthũkio ndũramenya nĩ atĩa rĩngĩ nĩ ũkũrogwo nĩ ũgũthũkĩrio biacara yaku andũ nĩ metĩkĩtie maũndũ ta macio mũno nĩ ũgũthũkĩrio kĩhiko gĩaku hau nĩ ngwenda gwete ũmũtarĩrie rĩu wewe wĩta mũkristiano kĩrĩa kĩngĩtũma ambassador Kim arege gwĩtigĩra atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio haya kĩũria ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ rĩ he mũtumia wokire gũkũ akĩheana rũgano rwake na akĩnjĩra kanitha ĩrĩa athomagĩra rĩ ũrĩa gwathiaga na mbere nĩkĩo gĩatũma ngũrie kana nĩ harĩ ũndũ wothe mwega wĩ thĩinĩ wa ndini andũ matigagwe nyingĩ nĩ kũhũra ndĩrahũra ũndũ ũcio mũtumia ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũngĩahĩtirio ũgũre ngari njerũ rĩ no nginya wĩre mũtungatĩri waku arega kũmenya nĩ mbara ũngĩaga kũmwĩra ũngĩthiĩ wĩige biacara njerũ no nginya ũmwĩre no mũrehere gĩcunjĩ mũigana wa biacara ĩyo no anyita na agĩkĩaria maũndũ maingĩ mũno na akĩnjĩra ũrĩa we aharĩire kanitha ũcio as we are speaking athĩte kũrĩ mũtongu no rĩu ndarĩ ona kĩ nĩ ngwendaga o address kaũndũ kau ndagĩka cigana ũna tondũ nĩ kũrĩ andũ ndonire magĩkomenti he mũtumia wandũmĩire message na akĩnjĩra rĩu we Simon we mũthiro waku nĩ wambĩrĩria tondũ nĩ worota ndungata ya Ngai ngĩkĩrigwo rĩu niĩ rĩ maũndũ macio ndĩrathikĩrĩria hau rĩ hatirĩ handũ maratwarana na Ngai no ĩno nĩ ndungata ya Ngai na ndaugĩte nĩ gũkũrio ũke ũndarĩrie kaũndũ kau wega o hanini thengio ngwanjĩrĩrie na kĩrĩkũ kĩrĩa iki warĩkia kĩa mũico no sawa ũndũ wa mbere rĩ wanjĩra igũrũ rĩa mũndũ warĩ kanitha yes rũgano rũu rwĩ haha tondũ nĩ ndanũnyita mũno rĩ reke tũcoke harĩ ũrĩa ũngĩriganĩra nĩguo nĩ mũndũ ũyũ ũrutagĩra biacara ciake kũndũ na nĩ etigagĩra ndagathũkio na njĩra ĩngĩ ndakarogwo nĩ mũhonoki tondũ nĩ atwĩroragĩra ũrĩa ekĩte rĩ nĩ mwega mũno no ndoĩ ũhonokio wake okay tondũ rĩrĩ tantu atĩrĩrĩ wĩ gatagatĩ-inĩ ka ndwaru biũ na andũ acio nĩ maroganaga
no thoguo kana nĩ moraganaga kana wĩ bũrũri-inĩ mũgeni mũru no we identify niĩ ndĩ mwana wa president Uhuru wa Kenyatta nĩguo kana ndĩ mwana wa Mwai wa Kibaki former president wa Uhuru wa bũrũri wa Kenya githĩ ndwakĩona nĩ ũkũheo gĩtĩo rĩu mũndũ thĩinĩ wake rĩ ũhonokio wake rĩ nĩ aũkunĩkĩirie na Jesũ nĩ aregire mĩtugo ĩyo nĩguo akiuga ndũngĩgwatia tawa ucoke ũkunĩkĩrie na irebe. Very true. Weri ũngĩkorwo ũngĩka ũguo rĩ ti wega tondũ tawa wagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ igũrũ ũmũrĩkire andũ othe. So ũrĩa njĩtĩkĩtie atĩ Kristo tũikarĩte nake far above all principalities and powers and the rulers of this world. Ũguo nĩguo njagĩrĩirwo nĩ gũconfess ona ingĩgĩri rĩu tiga kũrĩ arogi Shaitani mwenyewe. Tondũ andũ acio othe marogaga rĩ ithe wao no nĩ Shaitani. Agĩkorwo Shaitani akĩrĩ no akorwo erumute no rĩ na Shaitani o ũcio akorwo nĩ aproperete andũ makorwo nĩ mararogana na kũu rĩ ndetigĩra arogi nĩkĩ na mena ithe wao ithe tũngĩcemania. So mũndũ ũyũ kĩrĩa ekĩte rĩ ndoĩ kĩrĩa etĩkĩtie no ũngĩmenya kĩrĩa wĩtĩkĩtie nĩho ndanjĩrĩria kuga ũkoragwo ũtarĩ na muoyo waku nĩguo na ndoi thĩinĩ wa marũa ma Johana wa mbere 4 kĩndũ mũreni wa 7 kana 17 yugĩte atĩ Kristo ũrĩa atariĩ kũrĩa igũrũ noguo tũtariĩ gũkũ thĩ nĩguo. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ niĩ ndiagĩrĩirwo nĩ kũnainio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ wa andũ arĩa makoragwo magĩciria ũru tondũ na meciria ma Kristo nĩguo. Na kũgĩa meciria ma Kristo nĩ kuga atĩrĩrĩ ndingĩrogeka ona kũngĩthiĩ atĩa o ta ũrĩa Kristo eciragia. Na thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa tũtũrĩte wa wĩtĩkio wa mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo metereire Ngai eke matũraga Old Testament matirĩ moka New Testament matũraga Ngai ndeithia Ngai njiguĩra tha Ngai he tha ciaku matirĩ mamenya Ngai nĩ augire hĩndĩ ya gũgũteithia rĩ nĩ ndakũheteithirie hĩndĩ ya gũkũiguĩra tha ndakũiguĩrĩire tha no hĩndĩ ya ũhonokio nĩ ndakũhonokirie. Are you getting? Koguo niĩ angĩkorwo Ngai ũguo nĩguo araria na kanua gake rĩ ndiagĩrĩirwo nĩ kũmwĩra njiguĩre tha njagĩrĩirwo nĩ kũmwĩra thengio no wanjiguĩrĩire tha ndingĩrogeka thengio nĩ wanjiguĩrĩire tha ndingĩcirwo nĩ meciria ma andũ tondũ nĩ njugĩrĩire ũkahe meciria maku. Koguo wewe ũgĩciria ũrĩa ũgũthiĩ gũcokanĩria dabra ciaku wĩte ndaimono ciaku nĩ kũrĩa andũ ndũngĩnginyĩra. Koguo mũndũ ũcio agĩrĩirwo ikare thĩ arutwo ũhoro wa Ngai thĩinĩ wa Kristo ti arutwo thĩinĩ wa ndini na kĩu nĩkĩo kĩrĩte andũ tondũ andũ meyohorire magĩthiĩ ndini-inĩ ũcio agĩthoma Akorinto ũcio agĩthoma ndini ĩyo ĩngĩ ũcio agĩthoma ndini ĩyo ĩngĩ na gĩciria kũu nĩ kwarona Ngai no ũmenye tũhenekete rĩ atĩrĩrĩ nĩguo kĩrĩa gĩatũma niĩ hetũke ndini haha njũke ya Akorinto rĩ na tũrahunjia Ngai ũmwe rĩ kĩrĩa gĩatũma hetũke ngĩ hau thia PCA rĩ kĩrĩa gĩatũma ndige PCA thia ICK rĩ na tũrahunjia Ngai ũmwe rĩ nĩkĩ kĩu gĩatũtigithũkania ti Ngai nĩ ndini. Koguo ndini citikoragwo ciumĩte kũrĩ awa ti ciawa na nĩkĩo ndakwĩra ĩrĩa ĩroraga atumia ndigwa tondũ no ĩrwo mũtumia ndigwa nĩ mũndũ wothe watigwo nĩ mũthuri tiguo Biblia yugĩte. Okorwo ina mĩaka ũtakinyĩtie mĩaka mũndũ wothe ũtakinyĩtie mĩaka 60 maandĩko maugĩte ndagatarwo ta mũtumia wa ndigwa na mbĩ arorwo akorwo na qualification akorwo we mwenyewe nĩ ahotete kũrora andũ wao nena ngumo njega na nĩ aroraga andũ arĩa angĩ no ti mũndũ akwĩrwo nĩ mũndũ wa rika ritũ atĩ tũmwĩta mũtumia wa ndigwa Biblia yauga ahike na kũrĩ ingĩ marehĩta ũguo na nĩ tondũ rĩrĩ kanitha watuĩkire thunagogi ya maheni matheri dini ti kanitha dini na nĩkĩo Jesũ augire we nĩwe ũkwĩyakĩra kanitha wake igũrũ rĩa ihiga nacio hingo cia ngoma itikawĩtĩria. Do you imagine what Jesus was meaning? The king was so serious with his church and he said ndiretĩkĩria mũndũ wake gũkũ nini nĩ ngwaka na hingo cia ngoma kĩrĩa ndĩraka itikawĩtĩria. Tũrigĩte kũigua Kirinyaga kanitha ũraingĩrirwo na ũraiywo speaker ndathekete ũraiywo speaker ũraiywo indo na andũ arĩa maire maranyua njohi rarĩ kuona mararĩa sakramenti mũndũ ũrĩa tondũ watangatha habari nĩ akiuga Ngai kayacio nĩ mekuona ru ngĩmwĩra ona korwo nĩ maroĩ mangĩra kuire ciothe kuga takĩrĩ kwa Ngai ũtangĩkĩgira kwa Ngai kũiya. It is impossible akĩrĩ kwa andũ niki mũrathondeka kwanyu mũgacoka mũkauga nĩ kwa Ngai. Ona nĩ hau nĩho njiguo atĩ kanitha nĩ kũraiywo karigwo hau atĩrĩrĩ it is kanitha nĩ tondũ mũtiũĩ kanitha nĩkĩ
mwiciragia kanitha nĩ nyũmba ici mwakaga tondu mwanyita na mwaruta harambe mwero nĩ kwa Ngai mau nĩ maheni ta maria mangĩ kanitha nĩ ngoro yaku nĩ ku Ngai akaga tondu kiugo gĩkĩ gĩtirathi mabati-inĩ mau mwakĩte namo matirathi tairo-inĩ icio matirathi kuu mathabahu-inĩ mau mwĩraga andũ mahutie atĩ nĩgetha Ngai amarĩrĩrie kũu nĩ kũrigwo piũ na gũthaithaia mĩhanano na kũnyũrũria Ngai tareke ngwĩre mũndũ wĩtagwo Paulo akĩrĩ na roho mũtheru thĩinĩ wa Galatia 6 augire atĩrĩrĩ atĩ kĩrĩa mũndũ ahanda nĩ agethaga no kai mwĩmenyererei tondu Ngai ndanyũrũragio angĩkorwo kwĩ andũ manyũrĩtie Ngai nĩ andũ a bũrũri ũyũ tondu nginya mũndũ arora kansa nĩ araigua nĩ oĩ piũ twaheirwo tũhũ no ateire Ngai ũyũ aroka na 200,000 aenetio nĩ mĩkora ĩtanĩtie na Ngai na ndaramenya nĩ gũka nabii mathara atĩ ruta 200,000 ruta 300,000 kũrutĩrwo nabii ruta 200,000 nĩ ũkũhona kansa ucio mundu ni anyururia Ngai egukua na athikwo na kansa etigwo o gikire ciana ciake. I'm telling you the truth. Don't mock God. Don't know what God is saying. This Bible ina maundu mari maingi muno Ngai augite ikarathi urutwo onokorwo imuhunjia na niwe piu toru gwira kaundu kamwe Simon guti mundu tamenya akihenania ona imuhunjia Ngai kuringana na uria tumbite kumoka thi no amenya ngoro ya mundu atuigire face ati Simon yo na ndiraria okorwo ni mahendiraria ngoro yakwa ni ngirecuka ngoro yaku ni ma no anyita gutiri mundu tamenya ahunjia yothe ndugaruruke. What is your head? Urahenia mundu niki akoro million ndiramuhonia na ndagitari cithomeire ka cells ire we ni magana mere mekomonika Jesu yatukire mukora atia ni tagi kimwenda hakwi nani akiri mwito agwetia bia yori otari akiri muguruki muici ucio Jesu tagi kimukuhiriria ni atiriri we tondu no wetio kagoduri yuria nake utari nako ka Jesu atia guthutukani ka kinyire iguru akiona mbeca ni ciagia bata muka gutwira ati turutage mbeca ati okoro ndurutaga cia gwitara ndiretara takiri kwa kunde dini niyo itagia mbeca cia gwitara kwa Ngai wiragwo atiriri give God willingly no koro nduriri abohea ne ngoro yaku uguo dini mawatho maria igite akoro kwa nyine mwitaraga ri icio ni cia dini gutiri handu cionekaga ni Ngai reke twarie ma andu guoya ati anga wende gwitara ni ukuona ati kiria ndukugu mundu ucio warutagira wira kuu ri ni acangarare ucio ndarikia gucokeria ni acangarare tondu acangarara thiini wa mwathani ni ekate ni tucokere mutu ya ndore mekungimera atia no mahunjirie Jesu ariko ari andu medini ni mekukanitha ta ucio ni tondu ni makwite already. Christ is real. Jesu aragiria mundu wothe nginya ihe he is real. No nawe ugimira uge wathi gwika uru he kaundu gakwira gatiriri ugu wathi gwika tu wega ucio niwe mwathani ucio uragukania niwe Ngai na Biblia uga gatiriri ugika wega ungiurio no sai mugutiri mundu to gwika wega. Everybody ena hinya wa gwika wega no ni tondu wa kwenda kwihunia na kuhenania na kuhuthirwo ni Satan ona ngi makihutharwo na matimenye riu no ikarire thiini wa roho menye mundu urahunjia ona arumirirwo ndo uyu ni muico ni muito uyu ti wa Ngai he muhunjio mwahunjagia na andu makimwenda muno tene muno. That is back 1990 something na mundu mwitagwo Reverend Githaiga akinjira uyu mundu no wa Ngai TV-ini ni ngimwira ni ngoro yakwa ni irarega mundu uyu tondu ni njereiru iguru na kire kigitiareiru iguru kiguru ria mothe kuu ni ndungihenia no horo uyu maheni ai no korirwo digitwo ni Ngai no korirwo tigite kunjiara. You cannot lie with me with this Bible. It can't work. Try another fool. I am not a fool. When I think the religion is not godly, I know it. Religion no yajirie ko Jesu Kristo atiga kanitha wake ri ni wa muvire thi no na no tumuige muno andu cio maingiraga kundu makero andu aria matanaga thi upside down no ratha kana andu tacio tikobi ni meka maragie na ritwa ria Jesu andu cio tikuragana andu cio tikunyitana migwate andu cio tiguthukia bururi maingira itura-ini taria Samaria atanagwo upside down cio je kiona itumu muikari athini makatonga maundu macio magekika andu acio thirikari kiona ni maramurumirwo ni andu makienja kunyitwo na kupasecute andu aria Jesu netigite kanitha itagwo Catholic Church Universal Church no ikigarurwo igitwo Roman Catholic ikianjiriria dini hau yeikaraganirio mundu andu motagwo Orthodox moniria tiriri hani turahenio nego
Orthodox magiatukana kuma gwĩ Catholic kuma hau rĩ gũgĩũkĩra mũndũ wetagwo Martin Luther akĩaria na kiuga ndeto ĩno na agethwo mũno oragwo tondũ nĩ aria ma akiuga ndeto ĩno tũratwara andũ ĩno tiyo yarehetwo nĩ Jesu. So even today niki kiratũma Simon andũ marege kũmenya ma nĩ cokete tondũ nĩ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria kuma hau ma nĩ yathirie ũguo ĩkĩtuĩka ĩkĩnarifaywo Ngai nĩagĩte na ihinda rĩa gũkĩria andũ ta Kathy Kuhlman, John Knox, andũ ta twanaigua torio wale wa Germany Raymond Bonke gũkũ kwanyu nĩ mũkĩrĩrio wa Ngarĩ gũkũ kwanyu mũkĩrĩrio wa Irimũ Pius Marĩ kuo nĩ mokĩrĩtio nĩ Ngai nĩgetha mũtikorana na Ngai Njokayo Mirima andũ maneka ciama cia hinya wa Ngai gũkũ bũrũri ũyũ witũ no meno gĩthiĩ ũguo ĩgĩkunĩkwo piũ na ĩgĩthira tũkĩenja kũrũmĩrĩra kĩndũ gĩtarĩ kĩo no rĩu Ngai rĩ tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria ararĩkĩrĩria wĩra wake na kanitha thĩ rĩ nĩkĩo andũ aingĩ arĩa mena mathĩinĩ wao ona matirathiĩ ndini icio nĩ maraigua piũ gũkũ ti mwathani they know kũgũtirĩ Ngai na Ngai nĩ ũrĩa yĩtĩra andũ rĩu thia ici tirĩ mũndũ athiĩ agacokanĩrĩria atĩ ndini harĩa wĩte andũ atĩ wanjie kũhũra ndarama na ngita na keyboard andũ ti nyĩmbo marenda nĩ maumĩte hau they need the little God, they need the little mystery of God, they need the little word kaba ũhinyĩrĩrio no wĩrwo ma nĩkĩ kĩratũma wone mwanake mũirĩtu nĩ arathi kwĩ borithi kwĩna thĩna bũrũri-inĩ agathiĩ akarutaganagia nginya borithi ũyũ na ndaretigĩra mĩcinga ĩtatũ ĩ hau ndakwĩra mũtirĩ mũreciria ũhoro ũcio no hau twakinya thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ na andũ maikare thĩ na kanitha wĩikare thĩ wambe ũmenye rĩu ĩno nĩ revolution nĩguo na mũtige gwĩtigĩra this is a revolution no ũndũ ũyũ na wageri kũingĩrĩrwo nĩ thirikari to gũkũ nĩ thĩ ng'ima ndũngĩhingĩrĩrĩka tondũ nĩ hĩndĩ Ngai araria ma na andũ ama nĩ megũkĩra mũno na kũndũ kũingĩ thirikari nyingĩ igũthiĩ thĩ nĩgetha Ngai okĩrie kanitha ũrĩa wa ma na nĩgetha rĩrĩ kanitha wekaga atĩa wateithagia thĩni kanitha wekaga atĩa warũmagĩrĩrwo tondũ ũngĩathire kuona thĩna mũkago tarĩ thĩna indo iria ciothe ciahũthagwo ciagayanagwo na andũ kũringana na mabataro mao ũmũthĩ kwanyu rĩ tondũ mũrahũthire ira rĩ kana iyo rĩ kana Sunday wengi rĩ kana ũmũthĩ ngwatanĩro rĩ mbeca cithiaga nao cithiaga nene bas cithiaga na nene nĩkĩ na kwĩ mũndũ ũkire atarĩ iratũ ũcio na ndagĩtitanĩrwo na nĩkĩo Jesu agĩũka okire akiuga niĩ ndoka na ũthamaki wakwa wĩ cianda-inĩ ciakwa thirikari yakwa when he said the government you need to know that God has his own government na government ici muonaga gũkũ thĩ nĩ mũhano wa ũguo cikorwo ciagarĩkanĩtio kuma kũrĩa kwĩ mũndũ ũrĩa mũnene vice president gũkũ ũguo acio othe nginya thirikari cia kanjũ kwa Ngai noguo kũrĩ mũhano ũcio nĩ wa igũrũ koguo how can I fear when I am in another government and I'm not born here no anyita kĩu rĩu koguo mũndũ wakuga nĩ ararogwo rĩ nĩ okire atige maũndũ macio na ahonoke nĩguo haya nĩ tũcoke he mũtumia ũyũ ũngĩ nyanĩnĩra andũ nĩguo mahiana to ũcio nĩ join the club andũ nĩ maiyĩrwo kanitha ndini-inĩ ici mũno kũiywo piũ kũiywo nĩ ũru mũno it is evil upon evil it is wickedness a high level of wickedness if you come to the church or religion reke tutige kuga kanitha tondũ kanitha ndwĩkaga ũguo wathi religion ũnyitwo mĩgwate wĩra ũngĩkauma gũkũ no gũthira ũcio nĩ ũndũ wa mbere mũndũ ũcio auga tamba ũyũrie atĩrĩrĩ aumĩte kũ tondũ ithuĩ twĩrĩtwo tũtikanarumane tũrathimane ndũyũrie kĩũrie na Biblia ũyũ nũ waria tondũ kĩa kwĩyũria ciũria na thĩna ũyũ nĩ mũnene mũno andũ matiũragia ciũria tu ũndũ ũngĩ kanitha-inĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kanitha wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ empower na thĩiniĩ nginya ũrĩa kũruta mawĩra ma kwĩtha lot of fees no ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũndĩrĩinwo ũrarĩra supermarket ũthirĩre kuo andũ arĩa ogĩ nĩkĩo matarathi ndini icio tondũ marathi kũiywo magĩcirĩgie nĩ Ngai maretha handũ hothe ũgathiĩ wĩigue mbeca nĩcio irarĩini mũno mũhunjia ũcio agĩkira nĩ mbeca aretia agĩkira aragweta mbeca na ti cia gũteithia athĩni ti cia gũteithia wĩra wa Ngai na mũtirona ũrĩa kũrathi na mbere ũra hau hatirĩ Ngai rĩu rĩ mũndũ ũyũ wathire kanitha-inĩ rĩ we nĩwe mũkĩhu tondũ Ngai eho na nĩ atũhete roho ũria atĩrĩrĩ what am I falling Ngai ndũmĩrĩire kĩ Ngai etha nyingĩ mũno nĩ akuonagia na iroto Ngai etha nyingĩ mũno ndendaga ũgĩthira koguo rĩ agĩrĩirwo nĩ ambe acoke thĩinĩ wake amenye we nĩwe mũru tondũ arũmĩrĩire caitani nĩkĩ kai matũ make marĩkũ
no go niguo andu mareka. They don't care. They are just jumping, but they don't need the presence of God. Kaya tathomete akaigua ni gugoka andu magakorwo na makiuga mena ngai no ni maregete ngai ucio. They have form of godliness, but they deny the power thereof. And they are many. Na ningi kuri ciana ciama riu ni matuma kuma train urore mundu ucio na rari kio kia ngai tondu Biblia ino gitwirite mundu uri atumitwo ni ngai aragiate. Riu ni no njikere njiterere mundu agitinda akiaria horo wa mbeca. No njitereire ngigua mundu akinjira mbeca na ni ndathia gathukome. Paulo agikinya kuga mundu wothe utarutaga wira tutikamugeithie ri ndwambe urie pastor waku bishop waku ni urutaga wira. Okorwo ndarutaga wira nduthi. Ngai aragikwira ndukamugeithie. We urathi kumugeithia niki ati ni full time yao. Ngai ucio agarara watho ucio wa Ngai kuruta wira niki ati ni pastor aikarage ni murawi. Arawi mathirire na kukiana priesthood ungi. Ya Haroni ni aigirwo thi. Uthinjiri wothe wa Haroni it came to end. I cannot bow to it. It cannot serve me. Ucio gwitaniria maguta gwikira nguo kunyita mikwenjo it is dead. It is not working in the kingdom. The priesthood that is there ni amuru wa Ngai na ni atutwite athamaki na thinjiri Ngai wake. Ugo gutiagirwo gwitanirio maguta mado olive maundu macio mothe ri it is not in the New Testament. When Jesus came okire gwetha aria mari ake tene ni gutumana atumanaga okire we mwenyewe na simu ni maundu ngikwira ai umake tondu me Biblia ni no mutimeciragia Jesu kari gitumi kire atumire Jesu ke guku muno ri ni tondu ni ndakuhe mundu muoyo uri ngwithi haria mbere no ndo igore ya mundu. Riu imagine ngoro ya mundu ni kiwe nyamu ingagiriria Ngai nja akagwa ni kugutha uri kuigua no imagine Ngai hauja. Just imagine agikorwo gwaku nginya kairitu kanini mundu ukwendagiriria mundu ni ukuria ni gukugutha guthugwo no ucio no tumene kurorwo kana wacimanio kia kwire he mundu rakwenda haria no muwe kana ero haure thimu gwaku kuringana na state ile wikaraga no tamenya Ngai atura ngoro-ini cia andu onacio medini-ini icio magarega kuhingura na matingihingura na ni Ngai the Almighty God. Riu nukio wagirwo kumenya tiriri ngoro ya mundu ni giko aikorwo ni hingagiriria Ngai nja iyo matakwira ndungimihoka nginya Ngai akiuga hi makai ngoro ya mundu ni henanagia he ndu igiri cihenagia guku thi shaitani na ngoro ya mundu na ti ya Ngai tondu Ngai wahonoka auga ni agatumbira ngoro engi riu ni ndina ngoro itangihenia ni ndombeirwo ngoro njororo ta nyama iraigua Ngai irathikiriria Ngai irauria what am I doing direko uniki who is getting the profit. If God is not getting the profit I stop do it tondu Ngai ni muhuru wa biashara na ndahuraga biashara tage kugia faida muthuri cio ni muhuru wa biashara mundu rakwira occupy until I come ratha kanake arakwira do the business until I come then we uture na pastor we metie nda hau atore ngoro ta eri uria watene na darona utiru ndwareka wa Ngai ugakumove tikiugo ndekwaria gikuririe tikuhunje kuhunje uri wimboruini uinire andu cionje cietware no matuhu ke tutangiurie kiurie kimwe Simon Ngai uringi wa ciama wathire ku kweli no Ngai twinake Ngai orire sadi tugakinya mweri wa 6 no tutigwite ngumo ya Ngai eka maundu there is a problem ni ma ucio ti Ngai turahoe baba ndakutame tugote mundu ruga ni henete iyo cia roho cia kuringa ciama na mori ke turagite pain ya baba itu niki. What is this that killed us? We don't have the pain ya kuria tiriri mawiko maria wekaga teneri hindi ya vitari gawatigire gutwika Ngai watwikire gutwika Ngai ugitwika kimaramari ugitwika conship utokonage gukumbia ati ni gutonia cancer nonsense ke tutareciria what is wrong with our mind na mwaririo guo ule nero kirira hujia ni gutiri mundu ria ukiri I'm speaking the fact the truth is I doubt whether we serve God. I really totally doubt because you cannot no
presence ya Ngai enyumba eno Simon ginya nyenje ni mioi nyenje akoro thini wa thigiri ni kuri presence ya kutumwo Ngai akwira we kigutothi gwi thigiriri ndarakwariria ndiukaririo ni thigiriri okora hoya Ngai nyumba irio arakwira thi kwi nyoni ona arauga ndukahoe mau gwake thi urore nyoni itihandaga itigethaga na ni irema na itirimaga na ni iria na ikanywa na ikahikania niguo tondo ikiri ciana no nyuire baba nyo mumenyagira gwitunyo tu no muturumboyagi ugu niki gwathire na mbere either mundu agite ngoro yake kana mundu ndokire arumirire tondu ndukirumirira Ngai uyu this God is not a fool ndungimurumirira na wikare ugu like it's not impossible kurigana ndore marumirire Ngai kuma Genesis ginya Revelation ire ginya Daudi mundu rakinya koria ngoro yakwa ina maniki ko mundu nara sense ngoro ene inama tondu na Ngai akaigwa hau ngoro yathie tingeji yayo akamire waikuruka hau niki niguo ithu niturakinyira ngoro guciurio guo kana no kiria gioka tukoya nima turi niki tutete gusire na kuhenio muno ti kuhenio we ni wambite kwihenia ndungihenio Saimo utambite kuhenio ni ngoro yaku tondu ngoro yaku ikuhenetio ni Ngai uthia kuhoya Sunday no tiwe niguo Ngai gutiri handu aturutite tucemanagie every Sunday. Do you know what is the word of God? niguo By the way, let us be sincere. No ikiukia Ngai niki tatuthomera Ahibrania 4 Ahibrania 4 umuthi ndirenda twarie muno ndirigwa ndina ngoro yakwa ikienda riri atari kurando ya maukira mauge aca ngoria tiriri mutumi ucio ndacokia kiuri giake muno weka muno kuguo ri atiga kuheneka ningi ukitetio mbeca uruteri ati ni Ngai uratwarira urute cia mbere ndanacokia cia keri ndanacokia uhare mwe mandigithagia ati thini wa kanitha ucio ri tondu bishop de mutumia na ugithiko muona ri no nginya ugurire muthuri thuti thengio reke njarie hau ni ngwaria na ndiraria with a total confidence Ngai ri ni ari kanitha wake tati ni ari ki kanitha wake na no nyende mundu athi YouTube yakwa itagwo Ambassador Kim kuma Jumeno eroka arore message hujitie atiriri who is a bishop Ngai etaga u bishop it is written in the Bible okay urore atiriri we tondu no wathi kwi bishop mutumia ri no ugite bishop atuike mutumia atuike bishop no ugite hado ugitwo no kanitha wa Kristo Ndome Timotheo agitarone mutumia agirwo gutuika ki mutumia mwari na waithe witu no ahunjie no ndagatuike bishop gutiri kindu ta kiu thoma thini wa Timotheo wa mbere 3 yugite mundu wothe ungiririria giti kia bishop ni kwiriririo uria wothe ungiririria giti kia bishop akoro muthuri wa mutumia omwe nikiu ndimwira listen to God before you act ukiri aborera hanini Ngai ni ari kanwa ga kwaria nyumba yake tondu amiendete ginya kamikwira kugutia uturera matu ni tumui baba na kiuga muthuri akoro wa mutumia omwe kau kanwaririe na kori kari no hotu akugatiri akoro mutumia wa muthuri omwe urerete ciana ciake kaigana na mukana muthuri wa mutumia augite muthuri kugu ndungini convince ndari toro ndaragia cungite auge ni ariganirwo he spoke clearly knowing what he is saying so you need to read the word. This is a condition of your kingdom. If you are in this kingdom na nduri guku nigetha ugie bia tondu ndingi ucio niguo thina uria menaguo andu aingi atumia airitu itu mekuo magia thuri angi matonge kuni kuhenia reke ngwire kwa Ngai tutie tutonge tondu riri agikorwo kwa Ngai tuikuo tutonge ri atiriri andu aria riu ehia muno akiro mena mbeca muno ona andu aria moi Ngai matoi Ngai magitonge ta biu very true tukugu korwo ikuo ni tondu wa mbeca ni wiheneti ruta biashara thiwe die mboga nema na kiu nikio gituhingicite wokire wone ngari wokire wone muci na baba kiria toi Ngai akwira rigio kora you know some things we need to think urakora mundu na kiraiko gitonga he gitonga joy he's a chain smoker
na muthuri ucio reke ngwire ebia taruru nero tondu mbeca ri ni ambirite mundu aheagwo tigi kuheneka te kwa Ngai moka ni mukugia mbeca he ruru irio ngikara nacio na arauga tiriri gayo ithu ni turi he undu matare mamenya kuhonoka ni guciarwo kwa Ngai na waciarwo ri wiguaga mataro ma thoguo undu ungi wothe thoguo ataritie ri kurumirira no wahenio na no twistwo toguo urauga bishop ni mutumia no kinyo githi kumuona ati uthi na thuti ya muthuriwe ucio kiri ukombo ucio ni ukombo kana wite kigo kingi kiegega ucio ni kire ni riuri ni ukombo anga ni ukombo tondu wa riri how can you mundu aikare thi oke akoye bia ciaku ciothe ti Ngai akone ti Jesu akuonia ti gutarura Biblia ti kuhingura maitho by the way na guthinia ati tware mbeca kanitha-ini ciothe ugateithike twarira nyukwa na fathoguo thi ugateithia ciari akuru nikionaga tiriri program itu ri tumisetete in a way like what the old new church was doing kanitha wa tene wekaga ni mwari program ni mweka maundu maria mothe mukwagirwo ni kuriha aciari next ni maheo mirengeti ni magurwo pampers ni meko maundu maria magirire tondu hau no hena kirathimo atiriri ngurie umenye tuhenagio Simon niguo urathoma horo wa Cornelio yes Cornelio ri ndari andikitwo New Testament ndari muhonoki no ari muhoi na muheani atumirwo muraika akirwo atiri tumana Joba utumanira mundu utawo Petro oke akwira uria wagirwo ni gwika no nyita Petro okire kwa mundu ya honoke no nikiekite ari muheani kuria aheaga kanitha-ini think of that aheaga thini uheani wa New Testament tikanitha nikuheni tuhenagio ambassador kota ngreka riri topic ino tuma nayo muthiri tondu he kiuria kigirira gukuria ni njuri guthie wide ndika tukomba kumiga muhohio handu muthi kwenda kwaria kaundu no wega njuri ciuria tondu ndona tiri andu ni makoretwo na ciuria nyingi ukinyite nginya program yakwa ya TV ya Inoro riu ni kukinyirira kuria ciuria na kiuria kiu kia bishop ri ni andu maroririe ndamera ndingihota gucokia Simon tucokie tiriri uria Ngai augaga tondu ni anja yakwa ri no ndutire he baba ona ndikwenda twambe tumirikie because that's a very big topic na ni nginya he mwiritu wa nithiretanire na turire ngirigo ru gikiri na nginya wa kirora kihana kuigua ni ta kimenyithia gia thina mundu uguo uria kiteri ndana understand na ikarite u agigutisha ati akinjira uria nguhurwo ni ngwa reke ngwire undu umwe thini wa Old Testament Ngai ni atumite andu ake makoro metiganite muno tondu ni ari na mubango wa Jesu agaciarirwo hau nigetha hote gutuciara hau no uge amen na neririe andu aria matungatagirwo ni andu acio atanarehe uthinjiri uria wa ma uria twinaguo riu akamera andu mateo na akamera tiriri mutikanaye kuorota muitiriria wakwa wa maguta umuthi ungijuria muitiriria wakwa wa maguta no ri ti maguta maya mathia gwitenerio na olive atano watuika muitiririe mau Ngai ni ehereire tene maya mugura supermarket hindi ya Jesu erehire na maguru tondu ni aherithitio na akona kanyoni wa ngethe na akonio ni acio mariku Jesu erehe na maguru augirie atia tondu ndiagirwo ni kurumirira undu ungi tondu ni Ngai woka ethini wa Kristo thini ni wa ibuku ria Johana akiuga tiriri ati nini ni ndimuthurite atia na ngamwamura na ngamutuma muthi muciare maciaro na maciaro manyu mature tondu ndimuitiririe maguta no watuitiririe maguta no talk to me ni Jesu no watuitiririe maguta ndanatuma mundu oke akwamure utungatire Ngai ucio ni religion character na ndewikaine ni Ngai tondu Ngai nioe aria aitiririe maguta ungithoma thini wa Kolosai Akorintho wa mbere muraini wa 30 kana wa Korintho wa keri muraini wa mbere wa keri muraini wa 30 irauga tiriri ati na kioro tuitiririe magutari no rio tuhandite thini wa Kristo ri ni Ngai wero no ni Ngai tuhande wero ni ama mutongoretie dini cianyu tuthithe ni ibuku ria marwa ma Johana wa mbere 2 irauga tiriri na riu maguta maria moitiririo ri makoragwo thini wanyu na maguta macio ri
nĩ marĩ mũrutaga maũndũ mothe werũ nĩ witĩrĩrio maguta kuma ndini-inĩ yanyu werũ itĩrĩrio no nĩ Ngai koguo Ngai niwe watũitĩrĩirie maguta atũitĩrĩirie maguta rĩu ndarauga tũpointwo tondũ no ngĩtũpointi rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩka rĩu ithuĩ nĩ tũtuĩkĩte gĩtũũro kĩa Ngai rĩu Ngai nĩ ũngĩndiru nake nako akĩgarũra statement handũ ha kuga tũtikorotwo rĩ nĩ ithuarĩirie listen very carefully tondũ gũkũ nĩ kwa andũ moragĩra handũ ha kuga tũtikorotwo nĩ mũndũ handũ ha kuga tũrota ndungata cia Ngai nĩ tũgũkua rĩ tiguo augire augire atĩrĩrĩ na njĩra hũthũ mũno na akĩaria andũ arĩa mamunyariraga rĩ na makamwĩka ũũru rĩ mekegai wega tondũ kũmeka ũguo rĩ nĩ kũmaigĩrĩra mahekana ma mwaki mũtwe no ndanauga nĩ ekũmoria na ndanauga nĩ ekũmeka ũũru ithuĩ twatuĩka kĩonereria kĩa kũmeka wega koguo no mũthĩ ũyũ no ngĩũka ũnjikie ciara matũrĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka wega no kwĩra bo ngĩũkĩra nayo Ngai eyũrĩrie are you getting no tũkorwo wĩ mũkora atĩ njoke wĩtirie Ngai nĩ ũka gũkwarĩrĩria no anga ngoma ciaku nĩguo kana daimono ciaku and that way I'm not fearing I tell people the truth look very carefully the person that you fall tondũ maandĩko mugĩte mũndũ wothe ũtũmĩtwo nĩ Ngai aragia ciugo cia Ngai na Ngai amũheaga roho hatarĩ gĩthimi koguo rĩ kuma rĩa njikarire haha rĩ you can discern ndĩraria ciugo maũndũ mao no ndĩraria ũhoro wake ndĩraria ũhoro wa Ngai na hete roho hatarĩ gĩthimi njũria kĩũria kĩu kĩngĩ ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ nĩ nyonete na maũndũ macio tene ndiamaiguaga nĩ hĩndĩ ya mbiria kũmaigua na nĩ njũĩ nĩ ũkwaria ũhoro ũyũ na tondũ nĩ njũĩ nĩ wĩkĩte study yaku wega na nĩ ũratongorio nĩ roho wa Ngai nĩ kũrĩ andũ mahũraga Paulo ũrĩa Biblia yes na nĩ tũthomaga mũno mabuku make na nĩ marĩ na ũrutani wa igũrũ mũno makauga Paulo kĩugo kaigua story nyingĩ mũno na no nyende atĩrĩrĩ ambassador Paulo rĩ nĩ Ngai wamwĩtire no nyende ũndũ hanini tu ngũbabanwĩre gwĩkire atĩrĩrĩ Simon and this is the reality kũrega kũigua Ngai rĩ nĩguo na kwaga gũthikĩrĩria Ngai rĩ nĩ tofauti ĩno Biblia no ĩthome yothe nĩguo no ũmĩhunjie no tiguo Ngai arenda okay tondũ Biblia ĩno rĩ God is not author of confusion yes understand that no ndũ wothe wĩkagwo nĩ Ngai rĩ ekaga kuma ngoro-inĩ yake ngũgũtarĩria ũhoro wa Paulo na arĩa manjanirie na Ngai na Ngai agĩciria ũhoro wa Paulo rĩ arutire kũ ndeto icio nĩguo Jesũ rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ rĩ nĩ arorire akĩona nĩ ekwenda gwaka kanitha nĩguo nerire Petro igũrũ rĩaku rĩ ihiga rĩrĩ rĩ nĩ gwaka kanitha na hingo ciakwa ngoma rĩ itikawĩtĩria nĩguo Jesũ arĩkia kũriũka rĩ nĩ karire na arutwo matukũ 40 na Biblia harĩa twandĩkirwo basi ĩmwe thĩinĩ wa Biblia yugaga atĩrĩrĩ matukũ-inĩ macio Jesũ aikarire thikũ 40 rĩ aragia na atũmwo ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wake gĩthũngũ kiuga atĩrĩrĩ he was speaking with the apostles the matter concerning the kingdom of God so he was so serious for 40 days ndathire igũrũ for 40 days he remained here with a glorified body ena mission ĩmwe kwaria na atũmwo ũhoro wa ũthamaki wake nĩguo no maũndũ marĩa aririe na atũmwo rĩ tũtiandĩkĩirwo mũndũ ũgeretie kũmahutia rĩ nĩ Petro tondũ arĩ ho nĩguo na ũngĩthoma ibuku rĩa Petro rĩ ndũngĩmanyita ũtoĩ rĩrĩ ũrĩa Ngai Jesũ nĩ arĩtie nao nĩguo ũkũnyita tarĩ Petro waikũrũkĩirwo nĩ roho mũtheru atwandĩkĩre rũthikĩrĩria no rĩrĩ Jesũ nĩ atigire abanga kanitha nĩguo ũrĩa ũgũikara na agĩtua Petro the first pope no nyita ũrĩa ndauga the first pope was Petro Petro nĩ wanengerirwo bũngũro cia kũhingũrĩra ũthamaki wa Ngai na nĩ mũthomaga ũguo nĩguo ĩyo nĩ thĩinĩ wa Mathayo 18 kana Mathayo 20 Jesũ akĩaria ũhoro ũcio rũthikĩrĩria rĩrĩa andũ aya Jesũ ambatire athiĩ rĩ aninire thikũ 10 only akĩaria na Ngai tondũ augĩte atĩrĩrĩ nĩ ngũthiĩ njarie nawa nake nĩ ekũmũhe mũteithio ũngĩ so he talked with the Father for 10 good days tũgĩkinya mũthenya wa Pentecost wakinya mũthenya wa Pentecost rĩ roho mũtheru agĩũka oka nĩ ũkire na hinya mũnene mũno na mũndũ wa mbere kwamba kwaria ũhoro wa Ngai na andũ ngiri 3 makĩhonoka nĩ Pope Peter
Pope Peter ari kanitha no waingirire thini wa kindu gitagwo persecution ni tondu wa Roman Empire. Waingire thini wa persecution makihurunjuka muno. Nake mundu witagwo Paulo ri ni athomithagio ni mundu witagwo Gamalieli. No agirwo ni umenye atiriri athomithagio githomo kiriku. Athomithagio mabuku mana mamutha maria manyitite watho tondu ari mundu uria woe watho piu. Paulo na Paulo ari na kio kia Ngai kia ngoma. No ria wothe Paulo ekaga ri ndekaga nigetha ngoma agocwo. Augaga andu ni marathukia ritwa ria Ngai witũ na Ngai wa Israeli nikio amoragaga. Na Paulo ni ekire undu umwe ungithoma thini wa Ibuku mugwanja. Paulo ni kurukire aumite Dameski agithie kuragana. No tani kuruka kuma Dameski ni ambite kuragana akora mundu etagwo Philip ndutete kuni uria gwathire. No riri he undu andu matoi tondu mathomagirwo mahetukite matitagirira kwaririo ni Ngai. Tondu ndetuire twandikirwo haha ri cina muoyo wa Ngai no wage ungithio thomete tu uthome ringi urenda gutonga urenda kuhika urenda kuhona no wage. The real meaning of God speaking to us through the Bible. Hallelujah. Amen. Riuri Petro mundu witagwo Paulo ni akorire mundu witagwo Stephen akihujia thini wa Acts mugwanja mwithomere Stefano akihurithia Stefano na Stefano ahurirwo atari nguo na nguo cia ruto Stefano ri cio kiricigirwo rungu rwa maguru ma Petro na ma Paulo. No ri Paulo ri ni arugamiria kirorera ngombo ciake na atumwo ake a Paulo makihura Stefano na mahiga. No gwathire atia ngurie kiuria kimwe tondu rerirwo ni mundu uyu ati Ngai uyu menye muhenagio tondu rerirwo ni mundu uyu ati no warota mundu wina magutari Ngai Stefano oro tori ekire atia. Think of that. It's not good to live in lies. Because Ngai ni ugitogwo thini wa Old Testament not an torore tereri Stefano githi doragu githi dahoro na mahiga Paulo githi dari hau githi tuikaritie nguo ciake. Stefano Biblia uga atiriri ahurirwo akitira maitho make akirora iguru kuma Jesu akua na bata athire agikara guoko-ini kwa Ngai kwa urio rio riria mbere Jesu kurugama. No fe Jesu darugamire tondu wa Stefano. No we ni augire ni ndona Jesu arugama we ni augire no daugire arugama niki. Now you need to pause and wait the Holy Spirit to talk to you. Mundu arugama niki arugama niki na ndanano ke Stefano ni orakua no arugame na ure Stefano oka o emwe wa Stefano ndekiri oguo kiria kiatumire Jesu arugame tondu ni karitio the ni Ngai guoko-ini kwa urio na tuikarite hamwe nake arugamire agitiga ginya kanitha wikarite thi no arugamire kira Ngai atia ni ndona mundu uyu mundu uroraga na uyu Ngai no kinya njoke thi. He asked the Father another chance to come in the world. Undu matoi no ngenda kumenya ndeto yo ri Jesu anjirie gutaimana na Paulo uria wetagwo Saulo wa Tarsus aheo marua athi Dameski ageke mitugo yo tondu ni mukenetie muno na aruto ni mamwitigirite muno mundu ucio ndari guthaka njira-ini uguo agithire Jesu akira baba ni ndirarugamire kuma Jesu akua na bata ndetiro Jesu wa Nazarethi ringi ni ithuĩ tigire ritwa riu kuri iguru guothe na ndetamburire ringi etiro Alpha and the Omega, beginning and the end. Christ in us, the hope of glory. Todo Jesu muthi uyu introduce all the ekahi mwanake atanakua etago Emmanuel, God together with us. Today he is not Emmanuel, he is Christ in me. No hidino ni arugama nikiona oni ni mundu wina zeal akiuria gikoro uyu areka uni tondu wa kirikaniro kiria gikoro ri na ndiracitiria andu kuma kirikaniro kiria gikoro ndamarehe kieru ri na rundi na kirikaniro kieru na andu aya ri kiria ndarikanire na maitha ma tondu ni ndikirikaniro na Ngai. Kirikaniro gitu ni kia Abraham, kirikaniro gitu ni kia maitha maitu ati ni ageka uria aekite riu kuri ciana na kuri ariu na kuri ari na kahinge ciraniro iria na iria andu acio na cihingitie cigatuika na igatuika amen ciraniro ciothe cia Ngai ni tondu wa thini wa Kristo Jesu tuli hamwe twi hamwe biu na nyito horo biu. Haya riu thikiriria
Petro Paulo anyita njira Jesu era nona ni arugama amukorire bara ndatumire muraika okire no theri munene ungitwiria hau Jesu acebanirie na Petro ri na Paulo ri Paulo agwithanio ri Jesu kire akihutha digiri akiruta Petro iguru ya bara Paulo iguru ya barathi akiwona agikinya thi uguo ni athithwo ni utheri munene muno akimuria tiriri niwe umwathi wakwa tondu arigirwo tiriri no wanene ho nginya na gwithania niwe umwathi wakwa akimwira ni Jesu ni rĩrĩa rĩa mbere Jesu kwita ni Jesu wa Nazarethi uria nyariraga Jesu ndamwirire ni ndakuruma Jesu ndamwirire ni kiororia ndungata ciakwa Jesu ndamwirire ri weri riu kuma riu ni ndandikite na ngauga tiriri touch not my anointed tikuhenagio amwirire ukira ngutumi tondu Jesu aroraga ngoro Ngai aroraga ngoro onire ngoro ya Saulu riu Paulo uyu ri niwe woirwo ithenya-ini ria Petro uria wari bishop tondu ira Petro wari uriku aige muthingi wa kanitha no ni aremirwo ni persecution aremwo ni persecution ri Ngai atumire Paulo auma hau athire weru-ini wa Arabia miaka 14 atari ahunjiria mundu na nikio ndikite ibuku ria Galatia kauga tiriri ndithini wa bururi ucio ri nini njui mundu itoi kana akandika thini wa Korintho no Agathia akauga tiriri ni ndathirire bururi wa Arabia ngikara kou itari ndambata ona rimwe Jerusalem kuona rutu aikarire kou niki agacoka ibuku ria Korintho akauga tiriri no horo wa kutinia mugate kana kwenyuranga mugate ni mwenewe ni Kristo wanjariirie ati muthenya ucio akunyanirwo ri oire mugate akenyuranga agicoka agioe gikombe Paulo ni arauga ni nderutirwo ni arutwo nini Kristo anyumiriirio guo koguo eru ni waribia nikiekaga ni guthondekwa thondekagwo ni Ngai na ni umiriru ni Jesu akiheo revelation ciari nyingi muno ciuria Ngai endaga kanitha wikare nikio twandikire ibuku ria Aroma agaikuruka uguo agakinya mafuku maria mothe akinyetie nandikite na faces nandikite kuringana na understanding ya andu tondu Jesu kagukuhe kidoni andu matire ni understanding the people they didn't understand no horo cio no warathitwo ni Isaia kenda akauga tiriri ati andu aya maiguaga na makona no maiguana matingi understand nigetha matikahonohonoke Jesu kani ahuthirie ciugo icio no John ri Paulo ndacihuthirie he was busy building the foundation na nikio Paulo arakinya akauga tiriri thini wa ibuku ria Korintho akauga tiriri riu ri ta mwaki mugiri ni kuiga njigite muthingi toria mwaki mugi akaga nyumba ona toria ndonirio ni mwathani koguo mundu wothe uraka thini wa muthingi uyu ri ni emenyerero raka niguo nduwira mundu wothe ri ni ukagerera mwaki-ini very true no anyita koguo Paulo uri akire ri okire akihanda muthingi na akiuga tiriri ithui twakitwo gitina-ini no anyita hawega kiana fi na tumwo uguo ni kuga ati Simon ni kuga tiriri uria na fi mekire ri matekire ri ndingika aikoro matiendirie mai ndingiendia aikoro Elisha ni athire agitie mutumia cumbi na ndamwendeirie akiringia mai magiagira hare Jericho ndingiendia cumbi aikoro Jesu ndendirie ndingiendia aikoro tume matiendirie kindu tutingiedia kwenderio ni kumuku Ngai na ni ugukua kwanja wi kumenya uguo you are on a way ni weka Ngai uru no amunyururia tondu amwira Ngai ndungihota kuhonia we Ngai ndungihota kuhe muthuri we Ngai ndungihota kundeithia no ngurehire mbeca ciakwa you have mocked God and Ngai ndanyururagio nduthikiriria undu uyu wa Paulo ri ni uhuthagirwo ni andu arĩa meroho wa antichrist makiuhura tutikamenye ma tondu Paulo ni waguririo thiri ciothe cia Kristo no Petro ndaguririo Bartholomew ndaguririo Nathanieli ndaguririo acio the matiaguririo mundu waguririo ni Paulo agiuka agitwira tiriri undu uyu wa Kristo murerwo ri giki ni kiriga kia Ngai thini wa Kolosai 1 akiuga tiriri ni tondu Kristo murerwo horo wake ri Ngai amuhithite kuma agu na agu no ri ucio wahithitwo ri ni tuguririo matuko-ini maria turi ati riu niwe Kristo thini witu kirigiro kia riri agacoka kauga tiriri no Kristo uyu murari horo wake ri Kolosai 1:15 kauga tiriri we niwe express image niwe muhano wa Ngai uria utonekaga
Paulo no arauga maundu macio mothe urathaka na mundu urauga ni njui mundu miaka ni njui mundu miaka 14 mihituku in fact agatwarwo iguru akonio maundu ni Ngai agacoka gwaka gikara guku thi na ndanoka na mwahi ndanoka kwira andu ni marakua ndanoka kwira andu ni marathira akauga ni njui mundu miaka 14 mihituku ni tui mundu kana ari roho-ini kana ari mwiri-ini no ni ndimui na mundu uyu ri ni oirwo na agitwara iguru ria gatatu na maundu mari igwire kuu ri na miario ri igwire kuu ri guku thi ndingiario why tondu iguru ria twaragia tiguo kwaragio guku iguru ngienda mai ndugaga he mai ugaga mai ukamona hau language ya iguru na ya guku ni different na ndikithu ciana cia Ngai ri we have our own language tutiragia ta andu anduire tutiragia ta andu athi na nikio Jesu nginya ariuka ri Mariamu na maturite nake ri ndaramenya Jesu ni mwiri aramumenya na language thaici no unengere mundu microphone hau na nje gutuhunjiria no ciana cia uthamaki wa baba iria tuciaritwo na kiu kiria gitangi corruptika iria tuciaritwo ni Ngai mundu kunyita microphone ni twamenya uyu ti wa gwitu na ntwahingia matu maitu tikwenda tubitwo guo no mundu ni kuoya microphone teno andu agwitu othe mamburukie na mundu agwe ndirauma haha tondu ni Ngai uraria ni araigua uyu ni mugambo wa gwitu na kiugo giothe ndiraria ri ni eko understand no ru ni kuri ciana nyingi muno cia nduma iria ciukiritio na ikokirio nginya ni antichrist tondu antichrist ni ajitie guthamaka na agithamaka no kinya akonithia haria hena utheri ri ni ndume koragwo ho no kinya kwira Paulo uyu ri ni tandikitwo ni thirikari ya Roma akariganirwo we wanaigua uguo yes akariganirwo atiriri Ngai akiaria uhoro witu ri ndaragia uhoro wa miri atwiraga roho mutheru no wariti uhoro wa miri muno no Ngai aragia uhoro wa ngoro akauga ngoro itu niguo mugunda wa Ngai na Ngai hindira ahotire kunyita ngoro ya mundu ni ahotire kumihanda kiugo na kiugo kiu kia kora ngoro-ini ri nigiciaraga maita 60 maita 30 na maita 100 kuonania atiri Simon ono ngikuru na kiugo kia Ngai thiini waku na gitikinyitie 29.9% gitikinyitie ate gitingiciara na nikiona na andu amare atukanire tondu thiini waku ori gutiri kiugo na Ngai gutiri kindu angiciarithia tiga kiugo hau ni twatwarana wega fiu riu thikiriria mugundo uyu Ngai ahanda ri ndagiririe tondu mundu kwaririo ri ni aragirio ni maroho maingi muno very true na niwe witikagiria gucunga na nikiorauga linda moyo wako kuliko chochote ulidacho tondu ngoro-ini yaku nikuo kuhandagwo wega na gukahandwo uru ngoro-ini yaku nikuo guhandagwo gikuo na gukahandwo muoyo no Jesu ndiramenyire ngoro tondu Ngai matuku maria mothe atwire New Testament ndamenyire ngoro ya mundu no Jesu amenyire ndamenyire no Jesu amenyire ngoro ya mundu ri aingirire gacagi kamwe okay na ndari hau no kurikia aingirire gacagi kamwe no kuri na kiuria kingi niguo no nigucokerie weka kinya hau pio aingirire gicagi kimwe aingira gicagi kimwe kenja kuheana uhoro akiuma gicagi kiu arorete weru andu othe gicagi kiu aritua wira atumia iria marahikite ira athuri andu arwaru cionje ciao cikiumerera Jesu weru gugithi gwituka gutiri mundu wa merire ni gwatuka Jesu ndakirire agithio na mbere kumahe uhoro andu matamenyire ni gwatuka matamenyire meho-ini matiahotire matiarirwo ni rwage ugikia magikara matiraririkana ng'ombe ni kamago matiraririkana nyumba ciao matiraririkana kuhuta no Jesu marathikiriria gugituka ringi gukia ringi gutiri mundu uri urahikanite ndarecirikana muka hau niho Jesu amenyire ngoro cia andu tondu amaingiririe thiku ithatu he undu Jesu aragia uhoro wa thiku ithatu akagutiri kiama kingi mukona tiga kiria kia Johana Mubatithania gwikara nda ya kiunguyu matuku matatu na mithenya itatu ta imagine mundu ni karire thiku ithatu na mithenya itatu atawi kuri ari na Jesu guku nduri wathoma uhoro ucio Jesu ari guku yes na matiahutaga niwe mamu marumirire matiahutaga matianyotaga matiahumbagira matiariaga gutiri ndu mekaga 3 days na on top meko wero-ini Jesu agita fit
akimera Philip ni hindi yake hi eni riu tareke au gwenda no anyita aria gwenda guka ta imagine kihi kiari kuo tondu twikaga ni kiathire tauni iyo kana migate kiari okuo nayo kiari nayo ona kyo gitiani ona horo wathikagirio nginya ni hi yes tia kuthikirio ni hi ta yuri thiko ithatu wi na we ni njukaga studio ngaigua ni hotire wamba guthi kunywa cai ngakora ndingihota undu ungi na kihi giki kina migate na thamaki nene winungaga na andu ni ahutu thiko ithatu ndacia hingirwo ngoro ikihingwo Jesu akigira ngoro-ini aingira ngoro-ini aikarire ku na andu acio 3 days amenye ngoro ya mundu haria amenyire ngoro ya mundu akimenya uyu mundu no wihangagia mundu no ature piu magikarire thiku icio matakinywa mai no menya ndu ria bani mationaga nginya thamaki ciare na kihi tondu muthenya uria gwire macokorokithio ni retire Petro Philip akimwira Philip hii ni ngwigwa ndina kiha gicokorokithia andu aya ndamenya matirite thiku icio ciothe niguo mathi makigwa bara-ini tureha gwiciria horo cio niki ni riri ambassador na ni ngai akurathime ma ni gukaga kuri nie amen tondu na taru na ngenaga muno nginya riria turwa ndirakuria ciuria imwe kana ringi riria raheana opinion tofauti na nie tondu ni riu ni nyonaga Biblia na njira ingi ona kuhinguka maitho na ngahinguka maitho tondu ino no igutwe gitumumu inginyitwo ni mundu mwaganu niguo neno niyo murerwo atiriri Paulo andikitwo ni thirikari ya Roma mundu wa gukwira uguo ni devil worshipper ni wa shaitani ndaumite kwi Ngai tathoma Bible yo uri andikitwo ino na kumbere na gukumbere no tho kavaini na nduga ibuku ria Ngai hau thi na ndugagithome na hinya ndiretwo ndona uthoma muno anyway nitwambe tume hau thank you riu ri eke ngwire undu umwe ambassador no mahinda maya ri itanaruma hau ri ni mahinda ma andu kuheneka na kumenya ma kwina andu aria Ngai ethurire and you cannot convince us ungihota atia kumenya antichrist kana devil worshipper kana andu acio riu marahunjia ndeto icio tondu marahuthira Bible marahuthira Biblia mundu wothe antichrist ri ni akuhithagira muno horo wa roho ndenda gomenye tondu roho mutheru ri Jesu akeria horo wake ri augite ati horo wake tondu ndungimenya mundu utamenyete gitumi giake very true Jesu gire tiriri roho mutheru ukari ndakaragia ndeto ciake roho mutheru uka ndakaria ndeto ciake akaragia ndeto ciakwa koguo mundu wothe urakweheria wage kumenya uria roho mutheru ariirie kanithari tondu kuma atumwo gutherera uguo nginya revelation ni kanitha ukoragwo kiaririo na kiu nikio githakaragia kanitha for example no twiritwo thiini wa Ibrania 4 iria ngukwiritwo thomere muraini wa 11 tukero kiugo kia Ngai niki ngiuga kiugo kia Ngai ti Biblia ri ni njigora ungimenya uria ndirauga Bible is not the word of God. The word of God is alive. The word of God is a person. Ngiuga go thiini wa Ibrania 4 muraini wa 11 irauga atia irauga ati kiugo kia Ngai ni kiugi kuri ruhiu runoretwo miena iri mekwe guko beri cieri ti ruhiu rumwe two-edged sword taimo ni mutinde mukinora hiu cinyitithio mundu uwe gutema fiu manyitie andu othe athi hiu igiri cinoretwo miena iri two-edged sword rutingia gutema ruhiu rutingia gutema no kiugo kia Ngai ni kiugi kuri uguo au no nyende ukoreke atiriri ambassador taruhe mundu ndaiguire akiuga uguo auga nawe ni njwiti gura maanisha akiuga ino ndaigire thina kioro akionania Bible ino Biblia ri yandikitwo no yandikitwo ni andu angiona matiari na roho aria matauraga mataurite tondu ni moe kuruta uhoro Kigiriki-ini maingirie Githungu kuma Githungu-ini maingirie Gikuyu kana Githweri kana Rugeri ni wira mandikitwo no thi angi nginya ni meheragia maundu makora maundu mamwe ri matingihota kunyitwo ni meciria ma mundu tondu ni marega kunyita no riu ri Bible ino uwe yandikitwo ri yagereire moko-ini ma andu matari ahonoki no ku inspire kwayo ri ya inspire to andu etikia a Ngai maki inspire kumiandika no gutaurwo ri itaurito ni andu matari ahonoki riu ni tondu wa gukorwo yatukanio guo ri
andu magekira kirari no kinya weterera mutheru umenye atiriri ni atia Ngai aragia ni kiekaga no tikuga ati tondu no gatiko kiagete no wikena yori okwenda it is the issue ni atiriri it is logos ni kuga ni kiugo kiandike no gitire muoyo gitwikaga muoyo wa githoma roho mutheru wa gutaurira ni atia kirauga giatukalema giatukalema gikagia muoyo kikoro-ini yaku no na hao no ngiga mito-ini yoriri it can do nothing gitiki kugatira kiria gitiki kugatira kindu giki kianjagia kuruta wira kingira roho-ini wa mundu uciaritwo ni Ngai tondu mwanyitana. Did you hear that? Yeah, tondu mwanyitana no gitaingirite roho-ini wa mundu uciaritwo ni Ngai kirehaga confusion. One, kinginyitwo ni mundu wa antichrist no kinya gi confuse tondu no kinya kuhenie Paulo andikitwo ni thirikari ya Roma. Paulo ndaumite na kwi Ngai, Paulo kire kuhanda magugu no Jesu akeri uhoro wa magugu ri Biblia ino ni ratutaurira wega ati mahandire mucukaria gioka akihanda mbegu ingi utuku. Mbegu icio cihandagwo ate uria ntwagirwo ni kutumenye Saitani nigetha hande murimu thiini wakwa na unjurage ri na ndingikahanda nikio njugwa igwa ngiwa ndingirwara ri. What is the process? He has to cause me to believe I am sick so that I could start to confess like that. What does God plant his seed in me? He caused me to believe that God raised Jesus from the dead. So when I start to confess that Jesus was raised by God from dead, when I start to profess like that, when I start to confess that it became reality in my spirit, then I confess that Jesus is the Lord of my spirit. When I confess that Jesus Christ is the Lord of my spirit, he became the master of my life. So that we call ni ajiara otorejereto ni baba Kimani na baba ni ari mawatho magwake mari gwite ndwagirwo ni gwiko we mwanake guko gwakwa ndwagirwo ni gwiko we muiretu guko gwakwa nake Ngai ni ari mawatho make mawatho ma Ngai maugite atia marauga wahonoka ri wihurio na roho marauga wahonoka ri urutwo kiugo u exercise your inner man umenye wina hidden man of the spirit umufidi arauga atia ohonokie your soul. Atiriri Paulo akiuma kwa shaitani acoke atwire ora mundu ihuragio na roho na tukaihurio naguo akiuma kwa shaitani atwire atera tumone thikari ya Roma emenyere kuhorwa iheo cia roho mutheru emenyere kuri kiheo kwa kuringa ciama na ndocio maragio guo they don't believe in miracles. Do you believe in miracles? Yes. Do you believe in healing miracles? Adocio maragio guo matingi honiangi. They have not come from the Father. Tu ungimenya Antichrist na gugutindia Old Testament kuria Ngai yaumire. Tondu Ngai ni arauga kirikaniro kiu gikuru kiari na mahitia na gitangiari na mahitia ati ribata wa kigi kieru na nikiarehire kigi kieru ruma kuni kiu kieru ri kio kiega magakunia kira gikuru matikuonagia ma ya roho mutheru niki matikuonagia maundu maria Ngai aninire na maundu maria Ngai atuhuthiirie agituhonokia ni wega wake ti wira makwira no kinya urute wira nigetha Ngai yeke. These are not from men from God. You can understand them very easily. Undu wothe urerweka tondu andu aria mari mbere amutha merirwo mungikanjigua na munjathikire ni ngamutua thaa ici tutirerwo tungimuigua na tumwathikire aruga do the word. Biblia werora haha wiyone uguo uthi na that image niguo ndagucokeria wega bio na he kindu ngwenda kugugu no ndiguku for now ukwenda kugukita okorwo ndina kio mutwe ni ndona ni gutwika topic nene muno I know that's a topic for another day na ningenda tume discuss ujire atiriri because maisha maria turaikara ri he kindu twetaga tugita like AI people are on AI, it's part of maundu ni mara maundu ni macenjetie maundu kuthi macenjetie we no utacenjetie we uratwigua maundu macenju haya mundu ni acenjetie very true meciriria maundu tha ici ni cenjetie ambassador ona he mutumia weho uranjira gati arenda gutwara mwana wake ati athia gathome fundi wa carpenter ndamuria ni gutwara mwana waku agathome carpenter o uria guka wanyu athomagira na kwena maundu mangi maingi ndiruga carpenter ni njuru but he maundu mangi mikibesa na ihenya na batare taya samta macio everything has changed completely. Hidio getuoka negenda to discuss tumenye atiriri uguo maundu macenjetie ri kiungaini ri kiroho-ini ri
na kuku atia kwa Ngai ri guticenjagia ngoro cia andũ nicicenjagia au no abatara ngwire uguo Ngai nĩ ma Ngai tu wa ma Ngai nĩ ma okay na ũngĩkaigua mũndũ arakwĩra Ngai nĩ wa ma rĩ nĩ arakũhengeca Ngai tu wa ma God is not of the truth God is the truth na Ngai ma rĩ Ngai ndacenjagia tondũ andũ nĩ maracenjia kana thĩ nĩ iracenjia his foundation standeth sure the foundation of God stand sure itina cia Ngai cituracirũgamĩte o ũrĩa no rĩrĩ we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ma tondũ he ũndũ erire Ayahudi arĩa mamwĩtĩkirie Ayahudi thĩinĩ wa ibuku rĩa John 8 mũraini wa 3 akĩmera atĩrĩrĩ Ayahudi aya andũ aya nĩ mũkamenya ma nayo meo rĩ nĩ kamũkũra ũkombo-inĩ ndamerire nĩ ngũmwĩra ma koguo he process na nĩyo yokire na roho mũtheru woka tondũ Jesũ nĩ ambatarĩ aingĩrire thĩinĩ witũ akĩgira thĩinĩ wa Paulo nĩo matũmenyithirie meo tondũ yokire na roho mũtheru na nĩkĩo na Paulo nĩ arakinya handũ akorwo nĩ ta Romans ire agakwĩra nĩkĩ gĩatũmĩte Elijah auge ona Ngai anabii othe nĩ moragwo nino nĩ ndatigara akauga atĩrĩrĩ Elijah ugĩte ũguo nĩkĩ agagũtarĩria thĩinĩ wa Korintho 13 ũngĩnyita maũndũ marĩa me Old Testament ũrĩa mataũrĩtwo thĩinĩ wa New rĩ Old Testament gũtirĩ handũ yarĩtie ũhoro witũ yarĩtie ũhoro wa Jesũ ũngĩnyita Jesũ nĩ okire rĩ nake Jesũ toka gũtaũrĩrwo nĩ roho mũtheru ũrĩa thĩinĩ witũ na ũrĩa areka rĩ the life become so easy maũndũ nĩ megũcenjia thĩ andũ nĩ tendegithia andũ nĩtekuwa na mĩaka 900 rĩu andũ nĩ marakua marĩ anini tondũ kĩrĩa kĩngĩmatũria na kiugo gĩkĩ na nĩ makĩregete makarũmĩrĩra kĩrĩa gĩtarĩ kĩo nĩguo to wĩna kiugo gĩkĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũkua wagĩrĩirwo nĩ kũmenya hinya wa gũkua na wa muoyo wĩ kanua-inĩ gaku no andũ nĩguo maugaga no mati ũguo niĩ kĩũria ndĩrenda kũria maũndũ macenjie nĩ ũroria ndĩrenda kũria athikĩrĩria maũndũ macenjie kana maticenjie rĩ ngoro yaku ĩcaidie rĩkũ tondũ this time mwende kana mũtiende no kinya yario nĩguo tondũ kũrĩ ciana cia ma na tũtire ciana cia ma ciaigua ma no kinya citengerere ma Ngai akũrathime ngũdagwĩta ambassador ndire apostle ngũdagwĩta apostle mwatha nĩnjĩtagwo ambassador Kim mwatha wa Kimani amen ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno nawe rĩ nĩ atĩrĩrĩ na ti gũkũgathĩrĩria kana kĩ ndwaragia ta hunjia ingĩ na kĩhunjio gĩaku nĩ kĩa mwanya mũno na ngwĩciria nĩkĩo gĩkoragwo kĩgerete raini yakĩo na kĩna ũrutani mũingĩ ũndũ mũndũ angĩhota kuoya ũndũ hau na athia wĩciria ĩno nĩ twaragia kaũndũ haha ngathiĩ ngageciria na ngona mũtũrĩre wa Ngai rĩ nĩ gwĩciria when you think God he give you the might nĩguo Christ yes ngona biũ mũthuri ũyũ hena ũndũ arauga na ngakena mũno nĩ ũndũ waku and I'm proud of you gũka gũkũ kwaria na andũ aya na nĩ ngũrũmagĩrĩra I'm your follower no you subscribe platform ya Ambassador Kim ona tondũ nyona ũgĩũka live na rĩrĩ ũngĩenda kũmenya ũhoro ndĩraria nĩ marĩ mũndũ wothe angĩthiĩ YouTube-inĩ yakwa rĩ nyamũ tũrekĩrĩ last week rĩ nĩ ya one of our ambassadors ũkoragwo Canada okay etagwo Irene nĩ mũini okay Irene Irene Nyaga Irene Nyaga rĩ ararĩ Kenya okay no ratũhunjirie Saturday noro na nyamũ ĩyo thĩinĩ wa YouTube yakwa Ambassador Kim nino nyendo thithikĩrĩrie mũtumia ũcio na nĩ aiguĩte agakũrĩra Canada akanjigua agakũrĩra in that atmosphere ũnjire mĩeri 6 rĩ ĩkĩgarũra mũtumia akorwo mũhunjia gĩthemba kĩu ate na no nyende ũnjire na ũhoro wa Bible arandutire studio ndiramwĩrorera na no ndĩmwĩtire my daughter nĩguo thĩinĩ wa wĩtĩkio ndingĩmwĩta ũguo yani kũrĩa gwĩtanagwo nĩgetha andũ manyite na mũnyitĩra wa thĩ na that woman she is a very big lady in Canada but haoni hiyo kitu anaona the Christ that is in him mũndũ ũcio ararutanire no ũyũ twĩragwo thĩinĩ witũ no nyende mũndũ athithikĩre ona no nyende ũthithikĩre tondũ nĩ ũboraga nĩguo wone tĩrĩrĩ there is a change in the church of Jesus Christ tikohena nĩ tũrahenio nĩguo kũrĩ na ndeto iria cikuo thaa ici rĩ mũhunjĩrie wa tene nĩ mũgarũrũku wothe na ndakwĩra ũria hunjia magĩthi kũhunjia Sunday kana marigwa mena peace nĩguo tondũ it is happening
ithuiri tutirarie ndeto cia kungi turari cia gwitu na ntui baba ngoro yake mamorie tu aria mataigitikirite kuingira horo wa kuhunjia the true gospel of the kingdom of God ginya maraigwa mena guoya they have fear na morie ni muraigwa mwena guoya ni mandike hau they have it niguo na guoya ucio ndumenite kwi ngoma umite kuri ithe witu makire garuka iyo tiyo njira yakwa tondu morire niguo many preachers are in darkness. I am telling you the truth. I am telling you the truth. Ndariama. Medu maini pio. Tondu wake ngirikia. Kiugo giki Ngai augite tiriri. Na ndinathomera andu mandiko na mandiko maugite tiriri. Tikana tige guthomera andu kiugo kia Ngai. Reke thome no tondu ndingwicira ni tharie hau. Niguo. Thaburi igana rimwe ria 19. Muraini wi ha. Yoyo. Muraini wa 10. Ni guthomera Simon. 119 verse 105. 119 muraini wa igana rimwe ria 5 wakinya mbere yakwa ngwicira no thome irauga atiriri uhoro waku ni tawa umurikagira makinya makwa niguo ni utheri uria unyonagia njira niguo uhoro wa Ngai ri ni utheri uria wonagia mundu njira niguo ndurerwa ate pastor waku ni utheri ndurerwa pastor Kim ni utheri ni uhoro wa Ngai uhoro ucio ndakuhere niguo utheri niguo na ukuonagia njira yaku ti njira yaku inoka kwanyu ni njira yakwa Ngai tondu kunu kwanyu amen ti njira ya gutonga utonga wi thiini witu ni njira yakwa Ngai handu hangi yugite tiriri Psalms 1:19 1:15 yugite tiriri tareke turore yugite tiriri jehererie inyu handu yugite tiriri Psalms 105 ndathoma 105 handu hangi yugite tiriri ati ungenda kumenya kiugo kia Ngai ri fa uyu augire tiriri Psalms 103 verse 5 119 verse 103 ciugo ciaku ikarakara yakwa ri itikiri mucamo mwega ikano gakwa ri ni ikirite uki koguo mundu wothe wa kuigwa ciugo icio ndiraria araigwa tari uki aranyua cikano-ini gakwa agacoka akauga tiriri ngirikia biu akauga tiriri ati ciugo cia Ngai igitaurwo ri ngani 119 105 hau uguo yugite tiriri ciugo cia Ngai igitaurwo ri irehanagiririo theri koguo ri hindi yothe urataura kiugo kia Ngai na meciria maku ri urehaga nduma urehaga gikuo urehaga thina utumaga andu mamene Ngai come back to your God niguo ahunjia Ngai ni aramwita ti theru ni tuhenirio muno niguo na Jesu ni mwega reke tuhoe amen hoheane namba ucoke hoe ni getha turiki ni njitagwo Ambassador Kim ngoragwo na mucemanio kamera iria ino na tari hindi ireka ati sawa sawa riu ndero sawa ni njitagwo Ambassador Kim maritwa makwa na hunjagia bururi witu wa Kenya na wira wakwa munene muno ni gukuruta nduma-ini utherero ni utheri niguo utige gwikara thiini wa nduma tondu shaitani ni ithe wa nduma niguo ni ngoragwo na mucemanio wa monthly meeting na ngoragwo haria Mako Hotel na mucemanio uria turari thita riri kuraihurire Simon kuragwa guikaro andu maroka in numbers niguo andu maikarite nginya stairs-ini niguo na we are praying God tondu hindi Ngai areta kanitha na njira nene muno na ithu tutihunjagia ati nigetha utuike mushirika witu tuhunjagia tuike mushirika wa Kristo no tukie Kristo na ugiuka mucemanio ucio it's a powerful meeting that God is working in us ugenda kunjariria kana kwirorera uria hunjagia no uthie Ambassador Kim YouTube ni gukora message ciakwa hau niguo iria Jesu ahete niguo teithia muno ndikiririe imwe kwa imwe na ndugambe ku comment utaiguite niki ndirauga tondu andu aingi makoragwo matithikagiriria na mundu Biblia mundu kwa guthikiriria ni kirimu kiuru abo thikiririe niki ndirauga tiga gutohoha I know what I'm speaking. I am so sober. I know what I'm saying. And the problem of you don't want to listen. You just want to talk. Pose yourself. Be a good learner. Listen. Agikoro maundu maria ndirauga matumire Biblia-ini yaku ri, then judge me. Agikoro me Biblia-ini wa Biblia yaku ri, ask yourself, why are you not acting on it? If
you're not acting on it, start acting on it. Haya, ungenda kujalia na namba yako ya thimu ni 0722 33 75 32 0722 33 75 32. Simon he undu ngitwikaga niguo thutha wa kuhunjia ni twarikirie kumenya uma yati no turute mbeca citu na tuigirire turute mbeca citu nigetha tugia thuri tuone migunda tuigire ati magokigongona gitu mahoni maya mukoretwo mukihenio ati kigongona gikwariririe ati maundu macio ndinda kumagweta tondu maundu megigi niguo no Jesu augire atiriri na Paulo akiaria ciugo ici thiini wa ibuku ria atomo 20 muraini wa 35 kana wa 32 akiwa tukiririkanaga ciugo iria cia mwathani witu Jesu Kristo ati guoko kuria kuheanaga ni kurathimagwo muno kuri guoko kuria kwamukagira niguo mwathani akiuga atiriri ati ni wega itu inogarie ni tondu wa andu aria matari na hinya tondu gwika uguo ri ni guturehagira kirathimo niguo koguo ithu tutinogaria ni tondu wa kuruta maundu maingi ni guteithia andu aria matari na hinya aciari tu ni marwarite muno murimu wa dementia angi matirahota guthi kioro angi matire na cioro cia guthie angi marakoma thi murigo undu uria twinaguo Ngai atuhete munene ni kuhe aciari aitu gitio kimagiriire tondu tutangika uguo no tuture thino no tutikuona wega niguo na matuko maitu no manyihe muno ngenda kuingiriria matuko na wionere wega ni turi pediria tukaga nayo uguo na yumaga Mercy na ngengwe tu tondu undu no korwo turite thina-ini no ngiteithiririe ciari cio kuona Pampers tondu angi matirahota gwitwara kioro ya kuria murengeti undu cio no utume ritoria Ngai tutugire turathirigiro mweri uyu turakorire nginya ciari marakomera mbao and we want to renovate their houses niguo titu no tondu niguo twathitwo niguo ni mwathani witu Jesu Kristo na ni tondu wondu ucio ri namba itu ya paybill ni 411 57 49 411 57 49 kire guthungikira hau ni gukinya aciari nawe ni gwiturira matuko maingi na wionere wega reke nguhoere nigetha gutige thayo ndathinya ndaro na he mutumia tukugira na Ivasha nduramuririkana ni ndiramuririkana ni ndiramuririkana muone wira to ucio ri ya tondu riri aciari tumena thina very true togura ndumagira mbica ya muciari ucio in fact ntukumugira tondu he humu ndira connect nayo nigetha one gwa guikara no problem tondu ni uru muciari agikaya ndari gya kuria ohirwo na over 90 years na I am telling you parents are suffering kuteithia muciari ucio tutingiagerwo kindu ni Ngai very true thini wa rito ria mwathani thank you tumuhoere awa thini wa rito ria Jesu andu aya kudamariri na njira yohoreri muno ndahoya ciugo iria ndamariria cingire ngoro-ini ciao meciria-ini mao cimatue ciana na ariu aku tondu nduracoka na ihenya mahoni aria marwarite reke wega waku maigane andu makirugama na aciari na re mangirugama na wira uturutaga Jesu witu ni tondu wa kumeteithia gwika uguo matuge no tugi utangithira na ni kwa ritwa ria Jesu ni twahoya na twacokia ngatho amen no korwo nduri muhonoki na no wende kuhonoka ni undu ria muhuthu kuri kumeria dawa kana kumeria ngima tondu mundu ni gwitikietikagia na ngoro yake ugacoka kaumbura na kanwa gaku gwitikagia atia gwitikagia Jesu ni ariukirio ni Ngai kuma kuria makwite ucoka kuma kuria makwite ugacoka kaumbura na kanwa gaku Jesu ni mwathani weka uguo no wahonoka ni kwenda gwika uguo cokera thutha kuga mwathani Jesu ni ndetikia umuthi Ngai ni akuriukirie kuma kuria makwite na ni tondu wa gwitikia uguo ni ndahonoka na riu ndaumbura na kanwa gakwa ati Jesu we niwe mwathani na ni tondu wa kumbura uguo ni ndahonoka na ni tondu wa gwitikia Ngai ni akuriukirie kuma kuria makwite ni ndatuika muthingu riu ni ndi muthingu wa Ngai ndikiumbe kieru ndingikua ndingithira ndina hakiri cia Jesu ndina muturira wa mwathani na ndina roho wa Ngai na kiugo kia Ngai ni kiandike thiini wakwa ndi makiria ma mutoria thiini wa Kristo Jesu mwathani witu ni ndahoya na ni ndetikia uga amen angikorwo no weka uguo thiukiraga andu no wahonoka Jesu akurathime undu wa kurathima no utige comment hau I love you and God bless you. May God bless you all. We love you so much. Amen. Asante sana Ambassador. Thank you sir. Thank you. Umuthi ndarie no horeri ni tondu wa Ngai. Amen. Amen. Asante. Yes, muriega eroreri aitu kana arata aitu kana customers aitu. Ithuĩ turiega muno na muthenya wa muthi ni tuoka haha twina director na Mr. Kamori na wagituona haho kamenya
twina kambuni ino itu riu ni ndatwikire umwe wa kambuni ino by the way riu ona ni ngurugama ha director miaka iyo yothe riu no ngia ndirio wakiri ati no ndirio content creator shareholder riu kambuni ino ya Tayari Land and Housing na ningendaga kuga miaka iyo yothe turutite na inywe it is around 4 years now itari ndaigua ati mundu akiuga ngada gurire mugunda gwa Tayari agagithia ati agiaga taitu mugunda okiaga ndire ndaigua maundu ta macio na twi haha muthenya wa umuthi na nigukenda twambe tugeithio ni Kamori tucoke tugeithio ni director mko karibu sana miroreri wa Saimokei TV ngugeithie na ngeithi cia wendo wa mwathani ndimere maigwe me karibu muno mugunda uyu Simon wakiona urio hana na nyambe njuge na gukena kunene muno ati project iria ciothe tuhurite hau thutha oria twamereire wagura gwitu mieri iri yathira taitu tugakuhe kugu icio ciothe turendetie December mweri wa 11 ciothe taitu ni tumahete na no njuge uria wina gathire nake athi na mbere na kuriha niguo nake arikia agarurirwo taitu ndikimere me karibu sana guku ino project Saimo turamita Kithioko kwa Muthusi phase 1 Kithioko kwa Muthusi phase 1 na kuga phase 1 ni kuga ni tuguthie na mbere koguo mundu erorera video ino oria twikaga makiaranirie na ithue director ne korwa gututariria guku niku no akiona ni mugunda mwega kwina neighbors kwina center yo haha kwina thukuru urio hau koguo ndimere maigwe me karibu muno asante sana yes thank you muno Kamori na ndariganirwo kwira andu aya ati mugunda uyu hari uri ni handu hega muno tondu ino ni farai haha ona ni haria tuona tutikurugama haria tutikagikorwo hena inegene muno ni undu andu aria marahituka icio nacio ni thitima cirio haha uguo haha no kugucia na haha hena town wanjira mugunda uyu nyitanite na town director ni handu hega muno makiria na reke director atugeithie acokeru atutaririe maingi megie mugunda uyu karibu sana director asante sana Saimo niguo no kugeithia andu aya itu niguo ngeithi cia wendo wa mwathani tukaiga atiriri ati ni tukenetio ni Ngai gutukinyaniria hindi ino niguo na toria tuku turaiga ni ati Ngai atukinyanirie mwaka mweru tukawona no undu tukurahira Ngai muno niguo riu Saimo ni tukite kundu guku na kundu guku ri otoguo Kamori iga neto Kithioko kwa Muthusi phase 1 niguo na kundu guku Saimo ithuĩ tutoire kundu kuriku guku to twina mucie niguo guku haha kunywa karia no ithuĩ tutire twakorwo na rĩciria ati andu no makorwo makienda kundu kuriku guku no hindi Kamori arokire ararehe andu ri arameceria kuu gwitu niguo na maramuria Kamori kotangitutiniria haha niguo na Kamori araiga atiriri uguo mwaiga thie imwe haririe tondu wiki ino ingigikinya niguo no mugukorwo twi nondu na riu aciothe maroragia na ari angi niguo riu meke atia maigithie kundu kuriku guku niguo kundu guku Saimo ri ni ngwirite maita maingi muno ati ino niyo Kanani niguo kuria kwa iria na uki bururi wa iria na uki niguo Kamori no igua ni ngwiraga ati iria no na ri na rugongo niguo uki tigua ri ri koguo ngakwira atiriri kundu guku ni kundu kwega muno Saimo na ni ngwirite maita maingi niguo ati kwi kundu kumwe andu mathia kugura mugunda no ti gugicambia ndiragicambia tondu mundu akigura kuringana na bata wake niguo makaima guku magathio Nyahururu magathio Marindi magathie ku ati thabari ni ungigakinya mugunda kundu guku Saimo ungihaimbira matatu haria Nairobi niguo thiini wa ithaa rimwe matatu ingiko ni ya direct niguo uguko mugunda-ini tondu uguko kinya handu hetagwo Githioko wakinya Githioko ri wire riu ndereba a slow down niguo ukuogoko mbere hanini niguo ukinye ga center getagwo kwa Muthusi niguo umire hau wi hau Saimo no ndagika ici
ithano gukinya ke haha mugunda-ini mugunda uyu Saimo ri ndugucoka ati uke uigwo ni ngari ati uringirire na kuringirira aca ona ni urona yo riu niyo ngari nicio icio ciumite na bara ino Saimo ngwire ni bara nene muno actually bara ino ona ni yahetwo budget no kuria namo maundu ma thirikari ni ugithia rimwe gagikora ni mukukiri tundu turacenjia no ino Saimo ni bara nene muno yagirwo korwo irami rami ndagika ino no ngirora ina post ta iria cia Kenya ona kimwe ki haha ni ndona ithiete kuguo bara ino ithiete nginya rui rwa Tana River no ni cokaga ni yahukite igathi ugu igacoka ukaringirira ukaimira na mbere kana ukathie na mbere ukaimira na mwena wa Embu koguo ni ikanyitana nere enge ya guthi na Kanyonyo koguo ona ino no part ya iria ngwiraga atiriri ni the Greater Northern Corridor tondu riu ino ni imwe iwe ngi ni iria ngwiraga Mwingi town iria uingiraga nayo ugathi riu nginya na kuria uiguaga gwa Saikuru na ni yacokete gathie kaimira Kabati as a matter of fact bara ino athie nayo ningi waimira haria hau bara ya Garissa Road hetagwo Njia Panda woya ningi bara iyo uguthie nayo nginya Kabati bara iria wonaga Kabati uguthie ucemanie nayo handu hetagwo Turia uthie umirite Kabati koguo kundu guku Saimo ngakwira atiriri connectivity ni njaga muno no ngigua mabarabara mau uguo noguo Nairobi yari a 1970 ona tiga 70s as late as 90s andu aria mari bypass meragwo no wona bara ino ithie kanyitithania Thika Road igathi uguo ikathie Utawara na koguo itagwo Utawara ndio ndui gutia kiuikaini ona niki koguo Saimo ngakwira atiriri guku ni kundu kwina potential nene muno no toria ngwiraga maita maingi ati kundu guku gwi thiini wa kindu twitaga the Greater Northern Corridor not the Greater Northern Corridor but the Nairobi Metropolitan Region koguo hindi iria yothe kuroka mbeca cio kuria wa the Nairobi Metropolitan Region area no ni imwe iria yamukagira gukuria uhoro wa mai uhoro wa street lights uhoro wa kiria wa town guthondeka tu town turia twikuo koguo ngakwira atiriri hindi iria ura invest guku ri making the right investment niguo anyita Saimo riu kundu guku Saimo ri ni ndakwira ati umite haria Garissa Road gukinya ni ndagika cigana barabara ni wona ni nene ona ni kurieta tamakitwo barabara iyo yagirwo gukorwo itamaki ndakwira mai ni meguku thitima ni cici Saimo town ni weno actually mugunda uyu ri ona guo ari part ya town iriku ona kwi umwe part iria irutitwo broti cia town koguo ithue kiria tureka ni ku extend town nako na guku ni urona micii iria irakwo guku Saimo na ni ngwiraga Saimo ni ndakwiraga kuria riu kugethagwo Meru nina nyanya nyingi muno kurimagwo ni naguo kugwitagwo Thana Nzau kurimagwo irio nyingi muno niguo indo nyingi muno na igeraga haha iria ingi ikagera ha ino iria ingi ikagera uguo igathie na Embu iria ingi ikagera uguo igathie na Mwingi koguo ngakwira atiriri Saimo kundu guku ri ni kundu kwega na ni kundu worth of your investment taru Saimo no ngirora ona uthaka wa kundu guku ndakiona ni kwega na nginya gukira na kuria kwendagia uthaka wa kundu guku twacera nawe nuona thara wina haha mundu ari marimite na guku na mbembe riu ngakwira atiriri mundu ukwenda guka gusetu tutirakwira ati uhoro wa gugasetu 10 years uke wake mucitoriku toria kana teri orona kuria ona tumite tuthaka riera ithaka ihoreru ona January na ni January uri ekoragwo hiuhite nduraigua tiko hiu tariu ndagika ino kundu kumwe nyonago gitindo tungikarikia no aigua ri horerete na wirio-ini koguo tukaiga atiriri turara andu aya aitu niguo na tukamathaitha ati mundu
nĩ aigithie na nĩ tamu iria Kamoria kũheaga terms njega tukahota kuga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩhota gũka woe ĩka sawa sawa woe nuthu sawa sawa woe kĩa tũrorete mũndũ wothe nĩguo tukamera me karibu mũno nĩguo nigetha tuigithie turi hamwe no totoria twaigire Saimo unjiraga haha wina andu makeria riu urorete 200,000 subscribers etugo andu acio 200,000 ri ngona wira uria tutigitie ni muingi muno wa kumaseto niguo koguo tuguthie tukinganganaga tukimethagĩra product njega na Saimo guku ndina uma andu aria mekurehwo kundu guku ni Kamori gikeno kiria riu makoragwo nakio ndio magagikora riu mahana riu haha reke nguire ni mugundo kuongerera riu tugakimera ni wega muno niguo na moke maigithie na ihenya tondu kindu kingi ndina uma Saimo niguo uyu wa uigirira thiko ici ndigwicira netu haha ni haria mutangathaga rucio gokira ukaigua atiriri Kamapu ndona tari mburoti umetigarite niguo ni riu tugakenera Ngai tugakimera me karibu muno niguo makeigithagia na hamwe na ithuĩ turigeragia twakwirire for us service first niguo noko ngwenda kwirira ni tuonaga kindu tutingirugama ha ngwire ati kindu tuonaga no ithuĩ mbere guti kindu gitukenagia tariu turana na hau Katutu tugakora andu makite kundu kungi andu makite wehe handu njui wakite na no ithuĩ twikite atia riu tuigua gikeno kiu nikio gitukenagia muno na tukamenya ona ithuĩ tuonaga uboco witu ha koguo tugakenera Ngai na tukakenera andu aya tukamera me karibu sana muno Saimo niguo director thank you muno na ni undu wa gwiciria andu aya meciria mega mwaka uyu ni ndona page ira turathi nayo ri haha ri Kamori ri haha tutirate ona hanini na haha ni handu hega muno na toria ni njua haha nga ni nguga ni nguoya ka haria mbere Jose uri mwaka wa kaigana ni kundu kwega muno mwiroreri wakwa na ni wakeigua riu no ta gutinda ukirora maundu maria mangi mothe ungirwo ri to ni kuri andu magicambagiriria ri uyu ri ni imba wi haha nima ino ni barabara ĩ haha ino ni thitima ino ni tauni ĩ haha center na thukuru ni ndio na ngari cia thukuru guku ciana cikuagwo nginya na bathi ni kundu kwega muno ndungiuka ati uthinike ni thukuru uthinike ni center ni haha na nginya hau turerwo kwa muthuci ni handu guthie maguru ti ati ni handu hanene riu ri Kamori bei nayo riu twire horo wa bei tutheka ni tukura na ni sawa Saimo K niguo bei kuringana na oguo raigua director akiuga nima tondu ona andu aya twendagiria ni moyo uri andu mendagia migunda niguo no ithuĩ ni service mbere very true na Ngai no ateithagia tukona faida na ithuĩ tukona na volume muno ti margin ta wingi wa indo iria turendia guku turagigwita Kithioko kwa Muthuci phase 1 kama kawaida tugatinia buroti cia 50 by 100 na ithuĩ gutire mundu uri wa complain care gitu ni either kikorwo kika kana kinene hanenehe kidogo riu thogora uria turendia naguo Saimo na ni hamwe na title deed ithuĩ thogora uria tukuheaga tukoragwo tufactite maundu mothe mundu uria ukugura cash aria twitaga cash buyers turamenderia 100,000 ria 30 mugunda na title au tuhoe karuhi mugunda uhutetie bara mugunda ukomeire bara ciringi 130 niguo mugunda hamwe na title very true nake mundu wa installment aria tuga mundu abuku na kuma 50 niguo arikie na mieri 6 na kinya mundu arikie na mieri 3 no twaragia kaundu Saimo niguo mundu wa installment buyer ni 100,000 ria 50 igua tiri mugunda na title o ciringi 20 no cio wongererwo karuheni kangi hau ni hega muno Kamori koguo ndikimere namba itu no iri ya huthu 0715999909 mundu ona video ino hura thimu yo yakwa kana hurire Saimo K tukuhe mafu uthure na ithuĩ wega witu ni twahuthirie mitaratara ya kugura mugunda gwitu o kuria guothe mundu ari thino ya mwathani twaraniria nake ni ekwigira kia giake na tuhe document ciake
tumu processre title after mĩeri 2 nĩguo nake oke ake immediately mundu we around ũngĩenda gũcera ofici na nĩ twendete andũ magacera ona ũtarĩ na mbia ũkĩhĩtũka Thika ingĩra ona andũ nĩ mokaga na magacemania na arata nĩ ũgũka ũcemanie na mũrata waku we nĩoĩ nĩ harĩa atakwĩrĩire koguo ndĩmere twĩ harĩa Thika hau he area ĩyoĩkaine Gatitũ no he stage ĩtagwo Cravers in stage mundu okete na matatu igaga igirwo stage ya Cravers turiganĩtie na Shell petrol station building nene ĩtagwo Emco Plaza tũrĩ o kũu 3rd floor room 302 koguo ndĩmere ndũgetĩkĩre mũgũnda ũyũ kũhĩtũke yes asanteni sana na mwĩ karibu mũno eroreri aitũ na director titherũ nĩ mwĩciragia andũ aya na njĩra nene mũno tondũ na kono kwendia rĩ tarĩu ti kũndũ kũmwe na kana kũndũ kwĩrĩ rĩngĩ director anetirwo mũgũnda kana ena mũgũnda wake tukamwĩra twendie coko aca ndingĩenderia andũ mũgũnda ũcio ũguo na nĩ he ũndũ ũmwe ũmeraga atĩ handũ harĩa ũramenderia tarĩu gũkũ kwaria manũ he mũndũ ũgoka atĩ egwatie agakĩ gũkũ ona korwo niĩ ngũkaga site mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ingĩakĩigĩrĩra ona tiga rĩu nĩ harĩa Jose nĩ Gen Z rĩu matirĩ bata wa mĩgũnda rĩ na no ũrona no arauga nĩona nĩ kũndũ kwega mũno mwĩroreri wakwa na ngwĩraga niĩ maitho maku ũngĩgoka gũkũ ũkore maũndũ marĩa ndakwĩra timo ũkahũrĩra thimũ na ũnjĩre we Simon rĩu we wĩ mũndũ wa maheni tũtwĩraga ũrĩa kũhana ndingĩtĩkĩra gũkũhenia ndĩ haha nĩ ũndũ waku so mko karibu sana director nĩ ngwenda rĩu ũgĩtuĩre ciugo cia mũico nĩgetha tũcoke rĩu tũrĩkĩrie very good Simon rĩ nĩguo no kwĩra andũ aya aitũ kwĩraga njugaga tu marathimwo nĩguo na gũtirĩ hĩndĩ tutamahoyagĩra nĩguo nĩgetha maũndũ mao magĩre mĩhaka yao yararame amen nĩgetha mahote kũigithia hamwe na ithuĩ nĩguo na ngwĩraga andũ aya aitũ marathimwo kĩrathimo kũrĩ ithuĩ very true koguo nĩ tũmahoyagĩra mũno na tũkera Ngai amagitĩre kuma kwĩ mĩtino yothe mĩrimũ maũndũ marĩa mothe Saitani arehaga koguo tũkamera mathiĩ na mbere na kũrathimwo nĩ Ngai na maigithie hamwe na tayari na Simon mwaka ũyũ tũkũmarehera maũndũ manene mũno thank you mũno director na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũtongoria na nĩ tũkũmarehera nake Ngai amahe mbeca nĩguo twamarehera kĩndũ rĩ mũndũ akona ka opportunity kĩo kahota kuoya kĩa nĩguo so God bless you so much na nĩ tũmwendete mũno mũgĩe na ihinda rĩega asanteni